thengio nĩ gwĩtĩkĩra tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ mũthamaki ũrĩ tha mũthenya wa ũmũthĩ. Baba tũkaĩra mehia na mawaganu Mwathani, ũndũ o wothe tũngĩkũĩrwo twĩkĩte wiki ĩyo Mwathani. Baba Jehova ũgĩtũma igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtikae gwĩtĩkĩrĩka. Ndarũgama ithenya rĩa kũhera Mwathani, tũrĩ atumia tũrekere Mwathani, tũrĩ athuri tũrekere Ebeneza, tũrĩ anake tũrekere Ngai wakwa, tũrĩ airĩtu tũrekere Ngai wa matu-inĩ, tũrĩ ciana nini Baba tũrekere Ngai wa matu-inĩ. Tũngĩkorwo tũhungurĩte kũndũ kwĩ magigi tũrekere Mwathani, tũngĩkorwo tũhutĩtie indo ciĩ thaahu Baba moko maitũ matherie. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba, tũrekere tondũ ũrĩ Ngai mũnene Baba, tũrekere tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba, tũrekere tondũ ũrĩ Ebeneza. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, nĩgetha igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke Jehova. Twahoya kũrũgama ithenya rĩa kũhera Mwathani, tũrekere marĩa mothe tuonete matagĩrĩire, tũrekere marĩa mothe tũiguĩte Jehova matagĩrĩire, magũrũ maya kũrĩa makinyĩte gũtagĩrĩire tũrekere. Nguo citũ Baba Ngai wa matu-inĩ tũthererie, nĩgetha igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũtheru na kĩa ũthingu. Tũrekere tondũ ũrĩ Ebeneza. Twahoya kũhera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya tha ciaku Ebeneza. Tũthambie Ngai wa matu-inĩ, tũtherie Ebeneza, tũtigithũkanie na marĩa marĩ thĩ Baba, tũtigithũkanie na marĩa marĩ thĩ Jehova, tũtigithũkanie na marĩa marĩ thĩ. Tũngĩkorwo twĩnyitĩrĩire tũtherie Ngai wakwa, nĩgetha tũrute igongona Baba rĩgwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũtheru na kĩa ũthingu. Baba nĩ twagũtĩĩa Baba, nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio Baba nĩ ũtugi waku na ũnene waku. Nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ marĩa mothe Jehova Ngai wa matu-inĩ ũtũharĩrĩirie. Baba nĩ twagũtĩĩa Mwathi wa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũra tene na tene rĩambararĩte. Baba Ngai wa matu-inĩ kiugo gĩaku kĩrohunjio thĩ yothe. Baba Ngai wa matu-inĩ andũ marogwĩtigĩra. Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha tũiguĩre tha, tũrekere mehia na mawaganu Mwathani. Baba tũiguĩre tha tu Jehova, mũthamaki ũrĩ tha tũiguĩre tha Baba, tũiguĩre tha tu Jehova Ngai wakwa. Mwathi wa matu-inĩ tũrekere, Mwathi wa matu-inĩ Baba, tũrekere tondũ ũrĩ Ebeneza. Twĩtĩkĩrĩke nyũmba-inĩ yaku, tũrĩ atumia tũrĩ athuri Baba, tũiguĩre tha. Baba nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba, nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ndagũtĩĩa Ebeneza. Ebeneza Ngai wakwa, nĩ ndagũtĩĩa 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 Ebeneza Ngai wakwa. Oh yes, my Redeemer. Nĩ ndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa, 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 nĩ ndagũtĩĩa. Ũtũhotanĩire mbara, Nĩ ndagũtĩĩa ũtũhotanĩire mbara, nĩ ndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa, nĩ ndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa, nĩ ndagũtĩĩa. nĩ ũtũhonetie Baba, Nĩ ndagũtĩĩa ũtũhonetie we Baba, nĩ ndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa, nĩ ndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa, nĩ
Ngai wakwa Nĩũtũhotanĩire mbara wakwa nĩndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa twagũtĩĩa Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you Baba nĩ ũtugi waku na ũnene waku Mwathani. Baba nĩ thank you nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ Mũthamaki ũrĩ tha. Baba nĩ twagũtĩĩa na nĩ tũgũria Ebeneza mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani.
Baba nĩ thengio nĩ ũtugi waku na ũnene waku Mwathani. Baba Ngai wa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Baba nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtwarahũra na gwĩkĩra magũrũ maitũ hinya Mwathani. Baba nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho Baba. Mũthamaki ũrĩ tha twahoya araika matuĩke a gũtũcerera na gũikarania na ithuĩ. Baba twahoya araika arĩa me thĩinĩ wa nyũmba yaku marotũnyita ũgeni Mwathani. Reke Roho waku mũtheru aharũrũke aikaranie na ithuĩ Baba, nĩgetha marĩa mothe tũgwĩka nyũmba-inĩ yaku Mũthamaki ũrĩ tha no marĩa wendete. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Baba nĩ thengio nĩ gũtũtuga na ũgima wa mwĩrĩ. Baba nĩ thengio nĩ gũtũtuga na muoyo. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra muoyo. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgakuona Ngai wakwa. Baba nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Baba nĩ thengio nĩ ũtugi waku na ũnene waku. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa mbura ũturĩirie Mwathani. Nĩ tha tũiguĩrĩire Jehova. Ngai wa matu-inĩ marĩa mothe marekwo thĩ ĩno Jehova no gatũiguĩra tha. Waturĩria mbura Mwathani ĩrotuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ Ngai wa matu-inĩ. Na arĩa Jehova Ngai wa matu-inĩ makuĩtwo nĩyo Jehova mahonokie. Marehonokie Mwathani. Marekere tu Jehova Ngai wa matu-inĩ. Baba tũiguĩre tha Jehova Ngai wa matu-inĩ. Tũrakũrĩragĩra ũtukũ na mũthenya tũgĩgwĩtia mbura Mwathani. Na nĩ ũturĩirie mbura Jehova Ngai wa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mũthamaki ũrĩ tha. Reke tũtige kuona Jehova Ngai wa matu-inĩ marĩa marekĩka. Ĩndĩ tũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa mbura Mwathani. Ngumo na ũgooci gũcokerere Ebeneza. Nyamũ cia gĩthaka nĩ iguona gĩa kũrĩa, ona mahiũ nĩ mekuona gĩa kũrĩa Mwathani, tondũ ciothe nĩwe wombire Ngai wakwa. Baba Jehova Mũthamaki ũrĩ tha, marĩa mekĩkĩte no kwenda ũrenda tũkũmenye Baba, na tũgwĩtigĩre Mwathani, ona tũtaũkwo nĩ mawĩko maku Ngai wakwa. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa mbura Mwathani. Baba na kũrĩa Jehova Ngai wa matu-inĩ andũ marathira nĩ ũndũ wa ng'aragu. Baba Jehova Ngai wa matu-inĩ Mũthamaki ũrĩ tha, maiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ. Mũthamaki ũrĩ tha, maiguĩre tha Jehova. Mathare Mwathani kũrĩa Ngai wa matu-inĩ matwarĩtwo nĩ kĩguũ Jehova, maiguĩre tha tu Jehova. Mathare nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mbura. Nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ rotuĩka kĩrathimo harĩ ithuĩ. Baba Ngai wa matu-inĩ rotuĩka kĩrathimo harĩ ithuĩ Ngai wakwa. Baba tũteithie tũtikae gũgũtetia, no tũkwĩre nĩ thengio Ebeneza. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mbura Mwathani. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũtugi ũcio Jehova Ngai wakwa. Mwathi wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ moko Mwathani. Baba mũthenya wa ũmũthĩ Baba twahoya gwĩtĩkĩrĩka Jehova, twarana na ithuĩ, tũtongorie Mwathani, tuonekanĩre Ngai wa matu-inĩ. Arĩa me njĩra-inĩ magĩũka Mwathi wa matu-inĩ makinyie Ngai wa matu-inĩ, na arĩa megũtwĩrorera Jehova Ngai wa matu-inĩ marathime. Arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ Baba macerere. Arĩa Ngai wa matu-inĩ matarĩ na hinya mahe Ngai wakwa. Baba tondũ ũrĩ Ngai mũnene, nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Baba nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa Ebeneza. Ũgũtũũra ũrĩ Jehova Jaira mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũgũtũũra ũrĩ Jehova Shama mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa matu-inĩ. Thank you my Redeemer. Baba tuiguĩre, wacha maombi yangu na ikafika kwangu Baba, na maombi yako ikafika kwangu Ebeneza. Wewe ni Ebeneza Jehova Jaira. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliomwagika utayajali. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliomwagika yangu yafike kwako, moyo uliomwagika utayajali. Mwambie Mungu wako, maombi yangu yafike kwako, moyo uliomwagika. Thank you mathaithana maka matuke kĩndũ kĩega. Yafike kwako,
uliombondeka utadharau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane. Thank you, my Redeemer. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Maombi yangu yafike kwako, asubuhi ya leo, moyo uliobondeka utadharau. Mwambie maombi yako yafike kwake. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka. Asubuhi ya leo mwambie kiu yako. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka. Kiu yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka. Thank you, my Redeemer. Malaika makoma rogo kinyerera roshinero. kiu yangu, Thank you, my Redeemer, because you're wonderful, Lord. haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane. Mwambie asubuhi ya leo, maombi yangu, Maombi yangu oh, yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Thank you, my Redeemer. Moyo uliobondeka utadharau. Oh, yes, my Redeemer. Nifanye kama wewe, Yes, my Redeemer. unifinya, Reke malaika na makoma gukinyirira rushinero. nifinya, Reke utugi wako Baba tuigane rushinero. nifanye Reke unene wako tuigane kama rushinero. wewe Baba makiorena. Toya kwa pandiria nawe Baba makiorena. Jehova tugiti kwa pahama ya muthenya wa umuthi. Twahoya Baba Jehova ngai wa matini. Utukinyanĩrie wendo waku na tugi waku. wakuone wewe, Oh, unifinya, Jehovah, Almighty, you're wonderful, Lord. Thank you, nifinya. my Savior, Jehovah. Maombi yangu yafike kwako, moyoni mwangu taditi. Maombi yangu yafike kwako, Moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, Maombi yangu haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Mwambie asubuhi ya leo, maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyoni mwako mwambie maombi yangu yafike kwako, moyoni mwako mwambie kiu yako, kiu yangu, kiu yangu ifike kwangu, nifanane nawe, nifanane. oh yes, Mwambie
kiu yangu, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe Mungu, nifanane nawe. Asubuhi ya leo ombi yangu yafike kwako, moyoni mwangu ndani. Baba nituogotea muthamaki urera, twirireirie kuhanana nawe mwandu wa matuine. Baba twirireirie kunyotorwo niwe rushinde rwa umuthi. Baba twirireirie kunyotorwo niwe rushinde rwa umuthi. Baba twirireirie kunyotorwo niwe rushinde rwa umuthi. Baba tuoka nyumba-ini yaku muthamaki urera, Jehova tumirwo ni kiugo giaku Mwathani. Baba tumirwo ni nyota waku Ngai wa matu-ini. Baba twirireirie kuinuka turi ihugu Mwathani, twirireirie kuinuka turi anyotoku ni kiugo giaku, twirireirie kuinuka Jehova tureirwo ni mbura ya kiugo giaku, twirireirie kuinuka Jehova tunyotokete Jehova muthamaki urera, tuoka nyumba-ini yaku Mwathani, tuhana ta thi nyumu muthamaki urera, yetereire mbura Mwathani, turire rushinde rwa umuthi. Baba turire Ngai wa matu-ini muthamaki urera, Jehova tutungorie Mwathani, turire tuinuke turi irigo Mwathani. Baba tureke tunyotoke Ebeneza, nitwagutia Baba, nitwagutia Mwathani. Thank you my Redeemer. Tazama akuone Baba gegometine tunyotore, tuoka turia nyotu Mwathani. Baba tuoka turia hotu, Baba tuhonie Mwathani. Oka tuoka tutikete merigo Mwathani, twaure tondu ri Ngai munene. Baba tuoka tutarukiirwo Jehova Ngai wa matu-ini, tuhumbe Mwathi wa matu-ini. Baba tuiguire thetu Jehova tondu ri Ngai munene. Baba tuoka turia nyotu tunyotore, Baba tuoka turia hotu tuhonie, Baba tuoka tutitikite merigo twaure, Baba tuoka turia tarukire tuhumbe Mwathani, tuiguire rushinde rwa umuthi. Baba tukinyanĩrie wega waku Mwathani. Thank you Baba ni utugi waku na unene waku. Ni thank you Baba Jehova ni utugi waku wa matu-ini. Ninagutia Baba, tuiguire rushinde rwa umuthi. Baba tucerere tondu ri Ebeneza. Baba twirireirie gukumenya muno makiria. Baba twirireirie gutwarana nawe Ngai wakwa. Baba twirireirie guikara hari uri. Baba twirireirie Mwathi wa matu-ini gukumenya muno makiria. Baba turute Mwathani, tukinyaniria wega waku tondu ri Ebeneza. Baba nitwagutia Mwathi wa matu-ini, tukinyaniria wega waku na unene waku Mwathani. Gutire Ngai ungi tawe na gutikagia Mwathani. Ugutura ri Ebeneza miturire-ini itu, ugutura ri Jehova Jaira muthamaki urera. Thank you Baba. Oh yes my Redeemer. yafike kwako, moyo uliovunjika utadharau maombi yangu. Asubuhi ya leo yafike kwako, mwambie Mungu wako moyo uliovunjika. hautainama tena moyo huyo, mwambie maombi yangu, maombi yangu. asubuhi ya leo Mungu wangu yafike kwako, moyo uliovunjika. Sana tayari maombi yangu yafike kwako, moyo uliovunjika. mwambie kiu yangu, Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, mwambie kiu yangu, kiu yangu, natamani kufuata njia zako, hatari yangu, nifanane nawe. asante Mungu wangu, Fanane mwambie ombi lako na dua lako, maombi yangu yafike kwako, moyo uliovunjika. utadharau mambo ambayo unafanya uinamishe moyo wako, Maombi yangu yafike yafike kwako,
wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, ukinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wakikutazama wataona mkono wa Bwana. Asubuhi ya leo wakitazama maisha yako, waliokudhalau asubuhi ya leo unifinya. Asubuhi ya leo mwambie maombi yangu yafike kwako. Asubuhi ya leo ni kweli kuna mambo mazito katika maisha yetu. Asubuhi ya leo wacha maombi yetu na dua zetu ikafika kwako Mungu wetu. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhara, wewe umefika mwisho. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhara. Mwambie maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhara. Akikutendea wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, wataona mkono wa Bwana. Nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Maadui zako, shida ambazo zimekuwa ngumu, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Mwambie maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhara. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhara. Haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange. Ambia Mungu wako nifinyange. Ni kweli kuna mambo yamekuwa mazito katika maisha yako. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka
nawe, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, univinyange, nivinyange, wakinitazama wakuone wewe, univinyange, nivinyange, wakinitazama wakuone wewe, univinyange, univinyange, wakinitazama wakuone wewe. mwathi wa matu-inĩ tũhũnie. Baba tũkire tũhũmĩte Jehova Ngai wa matu-inĩ twaure. Baba tũkire twĩrigĩtwo mũthamaki ũrĩ tha, reke twĩmenye nĩ twagũtĩa Baba na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũtugi waku na ũnene waku. Baba thamaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Baba thamaka mũthenya wa ũmũthĩ. Baba tũtigacemanie na kiumia kĩngĩ ta gĩkĩ mweri ũyũ Mwathani, ona tũtikona mweri ũngĩ ta ũyũ Jehova Ngai wa matu-inĩ matũũra maitũ mothe. Baba Ngai wa matu-inĩ ũyũ nĩguo mweri wetatũ mwaka ũyũ tũrĩ Mwathani, tũtigacemanie na mweri ũngĩ wetatũ ũyũ Ngai wakwa. Baba tũcerere tondũ ũrĩ Ebeneza. Reke tuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuonete. Baba reke tuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩihũgĩtie ngoro citũ na wendo. Reke tuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũcereire meciria maitũ Mwathani. Reke tuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtwaũrĩte mĩthigo Mwathani. Reke tuge mũthenya wa ũmũthĩ Baba nĩ tũtaũkĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Reke tuge mũthenya wa ũmũthĩ Baba nĩ ũturĩire ngoro-inĩ citũ Mwathani. Awa nĩ gũkwenda tũkwendete Mwathani, tũtekwĩyugithia na tũtegwĩtua Mwathani. Kũngĩkorwo kũrĩ na ũmwe gatagatĩ gaitũ ũtaretĩkia Jehova Ngai wa matu-inĩ, kondũ gũtũma gwĩtĩkie Mwathani. Kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ gatagatĩ gaitũ Jehova Ngai wa matu-inĩ ũtaragwĩtĩkia, ĩkondũ mũtũrĩre-inĩ wake Baba agwĩtĩkie. Kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ ũmwe Jehova Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha arenda gũkuona, mũcerere tondũ ũrĩ Ebeneza. Gĩtũmi mũthenya nĩ ũyũ Baba Ngai wa matu-inĩ, ihinda nĩ rĩrĩ, mwaka nĩ ũyũ Mwathani, ithana mũthamaki ũrĩ tha, mahinda nĩ maya Jehova. Reke tũkuone tondũ ũrĩ Ebeneza. Baba nĩ twĩrirĩirie gũkuona Mwathani. Baba nĩ twĩrirĩirie Jehova Ngai wa matu-inĩ gũtaũkwo nĩ ciĩko ciaku Ngai wakwa. Baba tũcerere tondũ ũrĩ Ebeneza. Twaũre mĩrigo Mwathani. Baba theria ngoro citũ na meciria maitũ. Baba Ngai wa matu-inĩ tũcerere tu tondũ ũrĩ Ebeneza. Twaũre mĩrigo mwathi wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha. Kũrĩa Ngai wa matu-inĩ tũnyotete Jehova tũnyotore. Kũrĩa Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha tũriganĩirwo, tũririkanie Ngai wakwa. Awa we wĩiyũrĩtwo nĩ tha na ndũragarũrũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, Wednesday ĩno ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani. Baba Ngai wa matu-inĩ kiumia gĩkĩ kĩa mweri wetatũ ũyũ Jehova Ngai wa matu-inĩ tũkinyanĩria wega waku. Baba reke tũkuone mũno makĩria. Baba Ngai wa matu-inĩ ũgĩtũcerera maũndũ-inĩ maitũ mothe. Awa nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba-inĩ yaku. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera araika matũikarie. Na rĩu Baba tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Baba tũgĩthiĩ kwambĩrĩria mũthamaki ũrĩ tha Jehova, twahoya kĩambĩrĩria twĩ nawe. Gĩtagatĩ tũkũrĩithio nĩwe Ngai wa matu-inĩ. Kĩrĩkĩrĩro tũkuma nĩ tugĩte nĩ tũkuonete Mwathani. Baba ngoro citũ nĩ wĩinyoiteire. Baba Ngai wa matu-inĩ tũtinoka gũkũ tarĩ mũtugo, ĩndĩ Baba nĩ gũkũnyotera tũkũnyoteire. Baba kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ndungata yaku Mwathani, reke twĩgwatĩre Ebeneza. Baba Jehova ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya Mwathani,
arogia na hinya Ngai wa matu-ini, uria utari na kirigiriro Baba, arogia na kirigiriro Ngai wakwa, awa we wiyuritwo ni tha Baba, kuria guothe urahunjia na mana utheru na uthingu Baba, Ngai wa matu-ini ukimacerera Baba, ndukai gutuhituka Baba, Ngai wa matu-ini ugitucerera Baba, Ngai wa matu-ini ndukai kumahituka Ngai wakwa, tuike maundu mega na mautugi muthenya wa umuthi, twambararie Jehova Ngai wa matu-ini muthamaki uri tha, twahoya gwitikirika ni riera riri, twahoya gwitikirika Jehova Ngai wa matu-ini ni riera muthamaki uri tha Baba, maria mothe tugwika Ngai wakwa marogukinyirira wigiti-ini giaku kia utheru na kia uthingu Baba, Ngai wa matu-ini ngaragaco ingikorwo ibara-ini muthamaki uri tha, twehererie tondu ri Ebeneza, makara mahiu mangikorwo maititwo Baba, twehererie Ngai wa matu-ini, twaiki ndaya ya Jehova Baba, nigetha tugukinyire hari uri Mwathani, we wi iguru muno makiria Ngai wa matu-ini, we uratuona Mwathani Baba, Ngai wa matu-ini ithuĩ turabatara gwĩtĩkia na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megwĩkĩka kwa wega Baba, tuthererie rĩera rĩrĩ Baba, tukinyanĩrie wega waku Baba, Ngai wa matu-ini ndahoya muthamaki uri tha, thakame ya gatũrũme muthamaki uri tha nĩyo twaria muthamaki uri tha thĩinĩ wa itĩ ici Baba, twarie thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa bara ĩno Mwathani, twarie thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa ngĩti ĩrĩa Jehova, twarie thakame ya gatũrũme muthamaki uri tha kona ici inya Mwathani Baba, Ngai wa matu-ini thamaka tondu ri Ebeneza Baba, twahoya muraika Mikaeli atuikaririe murango witu Mwathani, atuikaririe ngĩti itu Jehova, uria moru ukaga kunyarira ndakone gwa kugerera, uria moru ukaga kwananga ndakone gwa kugerera Mwathani Baba, Jehova twahoya muraika Mikaeli atuikarie murango-ini Mwathani Baba, Jehova na waraika aku Jehova Ngai wa matu-ini twamanyita ũgeni, ona nĩ matunyitĩte ũgeni Mwathani, muraika araika thayo, araika gĩkeno, araika uguorio na ũmenyo na ũtaũku Baba, nĩyo twahoya matuikarie Jehova, tutigithũkanie na roho wothe mũru, roho wa wũiru wa ũhinga twehererie Mwathani, roho wa toro gũcũnga twehererie Mwathani, roho wa kwĩrigwo twehererie Mwathani, roho wa kũrũra Jehova twehererie Ngai wakwa, twahoya kũgĩa na gĩkindĩrio thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũbatairie Baba twĩgwatĩre. Awa nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũtugi waku, awa ĩtĩkĩra tu Mwathi wa matu-ini ngwĩre nĩ wagĩrĩire, rathima ndungata iria ũtwĩhokeire ihinda rĩrĩ Mwathani, nĩ ũtwĩhokeire Musa na ũgatwĩhokera Harũni Mwathani Baba, nĩ ũtwĩhokeire Jehova Ngai wa matu-ini muthamaki uri tha Ngai wakwa ndungata ciaku Mwathani, arĩa maratũrĩithia Mwathani, ĩtĩkĩra kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi Mwathani, ndarũgama ithenya rĩa kũhera mehia na mawaganu mao Baba, marekere tondu uri Ngai Baba, marekere tondu uri Ebeneza, marĩa mothe mangĩkorwo makũhĩtĩirie Baba, marekere Jehova, nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wao Mwathani Baba, tũteithie kũmatirĩrĩra na manaroho Baba, tũteithie Jehova Ngai wa matu-ini kũtirĩrĩra kĩoneki kĩao, nĩgetha nakĩo gitũ kĩgacĩre Baba, kĩrĩa ũrenda gũtũnengereria. Awa nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa Rachel Wangari Baba, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mami Mwathi wa matu-ini wakĩrwo wagatũruta Mwathani, mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi Baba, twahoya kũgĩa na ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mahinda mothe Baba, tũgĩgũtungata. Rathima Rachel Wangari Mwathani, rathima gĩthiri Jehova Ngai wa matu-ini, arĩwe Musa ũrĩa twĩhokeire ihinda rĩrĩ Mwathani, tũteithie tũtikae kũmũritũhĩria rũgendo, tũteithie Baba, tũtikae kũmũnogia Mwathani Baba, mũteithie Jehova Ngai wa matu-ini, mũhe hinya mwerũ tondu uri Ebeneza, nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wake Mwathani, mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi Ngai wakwa, nĩ thengio nĩ ũndũ wake Jehova, to nĩ gĩthiri Mwathi wa matu-ini, arĩa maragariũrania nake ũtukũ na mũthenya makĩmũnina Baba, Ngai wa matu-ini mũrũĩrĩre, mũhithe mathagu-inĩ maku. Awa nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa Monica, awa Ngai wa matu-ini thamaka ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make Baba, mũrũĩrĩre tondu uri Ngai mũnene Baba, mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, tũgĩgũtungata twĩ kĩndũ kĩmwe Baba, tondu guo nĩguo twĩrirĩirie. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa Theophila handũ yarũma, atungatĩri othe handũ marũma Ngai wa matu-ini Jehova, kũrĩa guothe marĩ ng'ongo ciothe Mwathani, arĩa moĩkaine na arĩa matarĩ maramenyekana Mwathani, arĩa wamũrĩte Jehova nĩ magatungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai wa matu-ini kĩa mũrata waku Mwathani Baba, arĩa wamũrĩte nĩ magatungata thĩinĩ wa Theophila, kũrĩa guothe marĩ mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai wa matu-ini ndametia mũthamaki ũrĩ tha, huhũkano ici huhũkanaga Jehova, mũthamaki ũrĩ tha, nĩgetha wĩra waku ũkinyanĩre, nĩgetha Ngai wa matu-ini mũthamaki ũrĩ tha kĩoneki gĩkĩ gĩkinyanĩre, arĩa wamũrĩte
ke Theophila Baba Ngai wa matu-inĩ arĩa moĩkaine na arĩa matoĩkaine o kũrĩa guothe marĩ mũthamaki ũrĩtha meke maũndũ mega na ma ũtugi Baba meke maũndũ mega na ma ũtugi Mwathani ona arĩa marĩ nja wa bũrũri Ngai wa matu-inĩ matareĩtĩkia kana nĩ mekũhanda kĩgongona kana matikũhanda Baba ndamĩtĩrie hinya mwerũ Baba ndamĩtĩrie ũtaũku ndamĩtĩrie gwĩtĩkĩrĩka Ngai wa matu-inĩ marwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũtheru na kĩa ũthingu tondũ no mũhaka kiugo gĩaku kĩhunjio thĩ yothe Baba no mũhaka Theophila mũthamaki ũrĩtha ehunjie thĩ yothe ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma no mũhaka ũkĩhunjio thĩ yothe koguo Jehova Ngai wa matu-inĩ arĩa wamũrĩte Baba thĩna yothe Ngai wa matu-inĩ Baba Jehova kũrĩa guothe marĩ nĩo twetia twametia kĩgongona-inĩ Mwathani twametia kĩgongona-inĩ gĩa ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma Baba kũrĩa guothe marĩ mabũrũri marĩa mothe marĩ Ngai wakwa kũrĩa guothe marĩ Baba twametia tũgũgũtungata Jehova mũthamaki ũrĩtha ndũrĩrĩ ikĩendaga na itekwenda Baba Jehova tũgũgũtungata mũthamaki ũrĩtha ndũrĩrĩ ikĩendaga na itekwenda ikĩrũrũnganaga na itekũrũrũngana na Mwathani Baba nĩ tũgũgũtungata Ebeneza Jehova mũthamaki ũrĩtha atungate arĩa wamũrĩte Baba nĩ megũtungata thĩinĩ wa Theophila marĩ athuri marĩ atumia marĩ anake marĩ airĩtu Baba Jehova nĩo twahoya Baba Ngai wa matu-inĩ nĩo twahoya nĩgetha rũgendo rũrũ Jehova Ngai wa matu-inĩ rũkinyanĩre nĩgetha Baba Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩtha kiugo gĩaku gĩkinyanĩre ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma Mwathani andũ mone nĩ kũrĩ Ngai Mwathani awa nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Baba rĩothe wamũrĩte Mwathani awa nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho Baba kĩrĩa Ngai wa matu-inĩ wĩra ũrĩa ũrenda tũrute Baba nĩ twĩrirĩirie kũruta na mana roho Baba nĩ twĩrirĩirie gũkinyanĩria na mana roho Mwathani ndagũthaitha tu Ebeneza tũiguĩre tha tu Jehova Baba tũhithe mathagu-inĩ maku Baba tũkinyanĩrie wega waku Ngai wakwa awa woi Baba twĩrirĩirie gũgũtungata na mana roho Baba twĩrirĩirie gũkũmathia ũtukũ na mũthenya Baba twĩrirĩirie gũkũrũĩrĩra ũtukũ na mũthenya Baba tondũ nĩ tũkwendete Ebeneza Baba thamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba thamaka Jehova Ngai wa matu-inĩ thamakĩra mũrata waku Theophila Baba mũcerere Ngai wa matu-inĩ kĩrĩa gĩothe tũrabatara Baba tũhe twabatara-ini Baba Ngai wa matu-inĩ tũthondeke mĩmero itũ Baba twabatara gũgũthaitha Jehova Ngai wa matu-inĩ twamũre gĩtũmi ihinda nĩ rĩrĩ mwaka-inĩ ũyũ mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani Baba tũrabatara kwendwo nĩwe tũrabatara tha ciaku Ebeneza tũiguĩre tha tu Ngai wa matu-inĩ Baba tũiguĩre tha tu Ebeneza Baba tũiguĩre tu tha Ebeneza ũratwĩra tũkũmathie na kĩrĩa gĩothe twĩrirĩirie nĩ tũkuona Mwathani no tũtirĩ na wĩtĩkio Baba tũrona twambe tũtenyenanie na indo cia thĩ woi Ngai wakwa tũiguĩre tha tu Baba tũiguĩre tha tu twambe tũkũmathie wetu Baba tũiguĩre tha tu tondũ ũrĩ Ngai mũnene cerera karũru gaka Mwathani Baba Ngai wa matu-inĩ tũteithie Jehova tũtikae gũgũtungata na mwĩtĩo tũtikae gũgũtungata na indo cia thĩ ĩndĩ roho waku mũtheru aingĩra thĩinĩ witũ tũgũtungata na mana roho woi Ngai wa matu-inĩ nĩgetha twetie mwaki kuma igũrũ ũkaharũrũka twetie mbura kuma igũrũ ĩkaharũrũka twarie ũhoni andũ makahona Mwathani tũtingĩgĩa nakĩo Jehova Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩtha ũtatũtheretie Jehova Ngai wa matu-inĩ ũtatũtigithũkanĩtie na mathĩ awa ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Theophila andũ kĩarũma awa ndagũtĩĩa tu nĩ ũndũ wa kĩhandũ kĩarũma thĩ yothe Mwathani arĩa marerirĩria Jehova Ngai wa matu-inĩ gũgũtungata mehokiere Jehova Ngai wa matu-inĩ arĩa marerirĩria kũhunjia kiugo gĩaku Baba Ngai wa matu-inĩ makinyanĩrie tondũ ũrĩ Ngai awa thamaka tu Baba thamaka tu ũratwĩra wĩra waku nĩ mũingĩ no ndũrĩ na aruti Baba tũteithie gũtua matua Baba tũteithie gũtua matua ma gũgũtungata Baba tũteithie tũtue matua ma gũgũtungata na mana roho Baba tũteithie tondũ ũrĩ Ngai mwega
Nĩndagũtĩĩa Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kũnjigua. Baba nĩndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kũnjĩra kũrĩ ũndũ ũgwĩka Mwathani. Baba nĩndagũtĩĩa Ebeneza nĩ kũnjĩra kũrĩ arĩa wamũrĩte. Baba nĩndagũtĩĩa nĩ kũnjĩra kũrĩ arĩa ũharĩrĩirie Mwathani. Tũhe gũkirĩrĩria na gũgweterera Mwathani tũtarĩ na gũthangania. Baba tũhe gũkirĩrĩria na gũgweterera Baba tũtarĩ na mathangania. Ngai wa matu-inĩ nĩ thengio nĩ ũndũ wa arĩa wamũrĩte. Ngũmonogoci gũcokerere. Baba nĩndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kũnjigua Mwathani. Baba nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjigua Ngai wakwa. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa Theophila Mwathani. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa Theophila handũ ya Roma. Nĩndagũtĩĩa Ngai wakwa. Baba nĩndagũcokeria ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thamakatu Baba, thamakatu mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani, rũgama na ndungata yaku Jehova. Ngai wa matu-inĩ twĩke maũndũ mega na maũtugi Baba, na arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa megũtwĩrorera Ngai wakwa, korwo wĩ hamwe na ithuĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Awa ndawa yetĩkĩtie Mwathi wa matu-inĩ nĩ wanjigua atĩ Baba nĩ ũgũtũikaria na nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Matũ maitũ Jehova nĩ megũkũigua na maitho maitũ nĩ megũkuona tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndawa yetĩkĩtie Mwathi wakwa nĩ wanjigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our life before your name. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our life
umwambararie ta gutari rucio, umwambararie ta gutari Ngai ungi uwi, umwambararie ta utekuona ithaa riu ringi, umwambararie na ngoro yaku yothe, ni tondu korwo ndanakuiguira tha rucini ruru ndungiraina ruru rwimbo ona ndungikinyite kigongona-ini, na tondu Ngai ni akuhe hinya ni agukinyia kigongona-ini, mwire ati Ngai ithe witu gutiri Ngai ungi tiga we, na nikio uramurutira igongona riri ria kumwambararia, ria kumuthathaia, ria kumutugiria, ni tondu gutiri Ngai ungi take. Wewe Ngai munene ma na gutiri Ngai ungi tawe. Wewe Ngai munene ma na gutiri Ngai ungi tawe. Tuge wewe Ngai eni munene ma na gutiri Ngai ungi tawe. We wombirwo enie wombire na gutiri Ngai ungi tawe. Wekio Ngai ndaguthathaia, ndakwambararia Ngai wakwa mwega, ndakugoca Ngai ni tondu gutiri Ngai ungi tawe. Thengio Ngai ni kunyumba muthamaki uri tha, thengio Ngai wakwa ni kuhe muoyo, thengio Ngai wakwa ni kunjiguira tha, thengio Ngai wakwa ni kunyenda Ngai, thengio muthamaki uri tha ni kunjiguira tha, thengio ni kunyumba mwathani Ngai ithe witu, ukinyumba ndari uguo Ngai, nigetha nguthathaiagie Ngai wakwa mwega, nigetha nguinagire Ngai wakwa mwega, nigetha ngugutugagirie Ngai, ni tondu gutiri Ngai ungi tawe mwathani. Ni ndagutia rucini ruru mwathani, ndambararia ritwa riaku Ngai, ndatugiria ritwa riaku muthamaki uri tha, we munene wa nene, Ngai mwene hinya wothe, utatu mutheru, Ngai wakwa ni ndagutia rucini ruru mwathani. Ni thengio Ngai wakwa mwega, niwe ndagoca ricini ruru Jehova, ngikwira gutiri Ngai ungi tawe mwathani. Uranjira ati we wi Ngai wi hinya,
hinya waku nĩ mũnene Ngai. Ũranjĩra atĩ Ngai nĩ wendo waku nĩ mũnene Ngai. Ũranjĩra Ngai wĩ tha ciaku nĩ nyingĩ Jehova, na githĩ ti cio wanjiguĩra rũcinĩ rũrũ Mwathani. Wacokanĩrĩria mahĩndĩ makwa Ngai, wanjiguĩra tha Ngai, wahe muoyo Jehova, nĩgetha njũke ngũthathairie nyũmba-inĩ yaku Jehova. Ngatĩĩa rĩtwa rĩaku Mwathani, ngagoca rĩtwa rĩaku Ngai, ngambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, ngĩkwĩra hakuna Mungu mwingine ila ni wewe. Ni wewe tu wa kuabudiwa, ni wewe tu wa kuinuliwa, ni wewe tu wa kusujudiwa. Hakuna mwingine ila ni wewe. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni mtakatifu, unastahili sifa, unastahili utukufu na heshima. Baba, ni zako wewe Mungu wangu. Pokea sifa asubuhi ya leo. Nĩndagũtĩĩa Jehova, nĩndakwambararia Jehova Ngai witũ, ndagũtũgĩria mũno Ngai, ngĩkwĩra rũcinĩ rũrũ wĩ mũthaka Ngai, ngĩkwĩra rũcinĩ rũrũ wewe ihiga rĩa koine. Lord, you are the bright morning star, you are the mighty God, you are an awesome wonder. Jehovah God, we worship you Lord this morning. We exalt you Lord for who you are. We treasure you in our hearts, oh God. We treasure you in our hearts, my Lord, my Savior, my healer, my Redeemer. You are all that I love today, Jehovah God. You are all that I desire today, my Father. Oh Lord, I worship you, Lord. I bless your holy name, Jehovah God. There is none like you, Lord Jehovah God. What can I compare you with, oh Jehovah? You are above all, Jehovah, because you created everything, my Lord. Jesus, Lord, I love you. Lord, I love you this morning. Lord, I bless you this morning. I exalt you, Lord, this morning. Lord, I bless your holy name. Yahweh, I adore you. Adonai, I worship you. Have your way in my life today. Have your way, Lord, in my life today. Have your way in my mind today. Have your way in my heart today. Have your way in this service today. Have your way, Jehovah God. Have your way in everything, Jehovah God, that we do this day. Have your way in this sacrifice, oh Lord. Have your way as we worship you, Lord. Have your way, Lord Jehovah God. In my mind, Lord, have your way. In my spirit, Lord, have your way. In this service, Lord, have your way. Lord, have your way. Lord, have your way. Lord, have your way. Have your way, Lord. Oya ithenya rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Oya ithenya rĩaku tu Ngai witũ. Oya ithenya rĩaku Ngai wakwa mwega. Ikara harĩ ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ. Cerera harĩ ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arĩrio ũrĩa ũkwenda harĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩtwagũtĩĩa. Ũratwĩra atĩ ndũgomanagia andũ aku ũguo tũhũ. Ũrauga ndũkageria andũ aku ũguo tũhũ. Ngai nĩkĩo tũkinyirie gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩgetha tũgũthathaiye, nĩgetha tũkwambararie Ngai. Ngai twatheria ngoro citũ, twatheria meciria maitũ, twatheria mĩario itũ Ngai, twatheria mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai, twatheria ona moko maitũ Ngai, ona magũrũ maitũ Ngai nĩtwamatheria. Ngai nĩtwatheria Mwathani Ngai ithe witũ, nĩtwatheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkahera Ngai nĩ marĩa twarĩtie, nĩ marĩa tuonete, marĩa tũiguĩte, marĩa tũhutĩtie, marĩa tũkinyangĩte na magũrũ maitũ, ona irio tũrĩte mũthamaki ũrĩ tha, ikũharĩrĩirio cia irio cia Dagoni. Ngai nĩtwahera Mwathani, nĩ maĩ tũkũnyuĩte Mwathani, mathĩrĩirio Ngai cia mĩhianano. Nĩtwahera Ngai, nĩtwahera nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩtwahera rũcinĩ rũrũ Jehova, tũgĩkwĩra Ngai witũ, ndũkareke gũka gũtũcerera, ndũkareke gũka gũtwarĩria, ndũkareke gũka gũtũikaria Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru.
Asante Mungu wetu, tunasema mfalme wa ajabu, utusamehe, utuohere mawehia na mawagano maitu Ngai, na ni tondu nitukinyire nyumba-ini yaku Ngai, turenda tukugocia uria we wendaga, turenda tukuinire uria we wendaga, turenda tukurutire magongona uria we wendaga. Nikio Ngai ithe witu twakwira tunyihe, lakini wewe uonekane ndani yetu. Sisi tupungue, lakini wewe mfalme wa ajabu uonekane ndani yetu. Sisi tupungue tu, uwepo wako uonekane mfalme. Sisi tupungue mfalme, sifa zako mfalme wa ajabu zikufikie. Sisi tupungue Baba wa mbinguni, na wewe utukufu wako uonekane. Nituenyihia Ngai twe mbere yaku Ngai, nituenyihia tutwe mbere yaku Ngai, tugikwira Ngai utuiguire tha Ngai, na tondu Ngai nituwi thu itu iguku, na ni tondu nituwi Ngai ithe witu ahukia kiugo giaku Ngai, aria mendaga gutiria wira waku tondu meguku Ngai, muthamaki uri tha, reke Ngai ithe witu wira uria mabangite muthenya wa umuthi utuike wa kuhotwo Ngai, mitego matuigeire, migwi mange tuikeria. Jehova muthamaki uri tha, twika ngoi itu rucini ruru, twika ngoi itu muthenya wa umuthi, twaregana na roho wa confusion, twaregana na roho wa coordination, kwaga coordination thiini wa nyimbo, thiini wa kiugo giaku, thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thamakaga ikaro giki Ngai, thamakari we Ngai, ni tondu wewe muthamaki wa thamaki. Rutorora Ngai witu aria mokite mibango wika mibango itagireire, aria mokite kurugamia ndungata ciaku na kumanina hinya Ngai, marutorore ni tondu we Ngai, migwe mangeikia ndukareke tukinyire thiini wa ritwa riaku itheru. Twakiria Ngai ithe witu, twamakinderia Ngai ithe witu ite-ini ciao, matierugama mwira uria mokite kuruta ndwigacira thiini wa ritwa riaku itheru. Ni tondu Ngai ni twakurekereria thamaki ari we, ni twakureka thamaki ari we, cera giikaro-ini giki Ngai, andu aria methagathagite guka Ngai, ni twamahoera Ngai, hanyukia makinya mao Ngai, mamenyerere njira-ini Jehova, ni tondu wewe Ngai na we mutugi Ngai ithe witu. Nyimbo tungiina guku Ngai, reke ituike cia guguthathaiya, reke ituike cia gukwambararia, reke ituike cia gukugocithia o we wiki tu, ni tondu we wiki wi Ngai. Ngai twahoera aria othe mekurugama haha Ngai, aria mekuhutia microphone ici Ngai, twahoera Pastor Daniel rucini ruru Jehova, agithagathaga Ngai ithe witu guka gutunengereria kirio bangite Mwathani, kirio haririirio gekira ngoro-ini yake Mwathani. Twamuhoera Ngai ithe witu hinya mweru, twamuhoera Roho waku Mutheru Ngai ithe witu amutongorie, twamuhoera Ngai ithe witu na mwiri wake na meciria make Ngai, ngehera mawihia na mawaganu make muthamaki uri tha, ngeregana na roho wothe wa kwiyamba na kwiyonania Ngai, ona roho wa gwitugiria muthamaki uri tha. Ndukareke arie out of experience, ndukareke arie meciria make, no Ngai reke we warie we thiini wake rucini ruru, thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai kungikorwo kwina tho yake iria yatereire arugame, akirikiria mukore Ngai, twathatia mibango yake, migua ngeikirio Ngai, munyitire yothe, ni tondu wewe Ngai, we ni we ngo yake, we ni we ruirigo rwake, twetia ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, twetia araika aku Ngai, mamuthiururukirie, mamugitire Ngai, ni tondu wewe Ngai. Ngai ni tugukuria rucini rwa umuthi, ati Ngai witu ni uguconora tho citu muthenya wa umuthi, maconore rucini Mwathani Ngai ithe witu, maconore mathaa mugwanja, ona mathaa thaa inya Ngai, na githe matirenda wira waku utuike giconoka Mwathani, no Ngai garurania ende wira wao Ngai utuike niguo guconoka. Conorithia tho ciaku muthenya barigici, tukionagira Ngai, ni tondu wewe Ngai, nawe uthamake giikaro-ini giki Ngai, tondu wewe Ngai, uthamake ngoro-ini citu, tondu wewe Ngai, ni twagutia muno Ngai.
nĩ twakwambararia nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũkahoera Pastor Monica Ngai harĩa arĩ mũthamaki ũrĩ tha, mũmenyerere na mwĩkĩre hinya Ngai. Nĩ ũhoro wa magegania Ngai Ithe witũ, nĩ ũhoro wĩkĩriga maitho-inĩ maku, ũrĩa wĩhete ndungata ĩno yaku hinya, ũrĩa ũmwambararĩtie Ngai, ũrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ wake Ngai. Ui Mwathani twamũhoera hinya Ngai, twamũhoera ũgima wa mwĩrĩ Jehova, agĩtungata reke ndagatungate Mwathani na meciria make. Ĩndĩ Ngai Ithe witũ reke Roho waku mũtheria ũtungate thĩinĩ wake Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ mũtugi. Twaririkana ndungata ciaku Ngai, arĩa Mwathani Ngai Ithe witũ makuĩte kĩoneki Mwathani gĩa Theophilus Church Mwathani na Theophilus Television Mwathani Ngai Ithe witũ, the vision bearers Mwathani, maririkane Ngai, marũĩrĩre Ngai, magitagĩre mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai witũ. Maririkane Ngai, ririkana ciana ciao, ririkana wĩra ũrĩa ũmahete, ndũgatuĩke wa kũninwo nĩ thũ, amu we nĩwe mwambĩrĩria na nowe kĩrĩkĩrĩro kĩa wĩra ũyũ Jehova. Ngai onekana thĩinĩ wao Ngai, mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani, no kĩmambatĩria Mwathani gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ tondũ wa ũtungata Mwathani. Ona ithuĩ arĩa tũrenda kuma kĩoneki gĩkĩ thutha, twahoya Ngai ona ithuĩ ũtwambatĩrie Ngai Ithe witũ, arĩa maragũtungatĩra matarĩ na muku, arĩa maragũtungatĩra matarĩ na rũitho rũru. Ngai ona ithuĩ twambararie Ngai, Ngai ona ithuĩ twambararie Ngai, ũkĩmambararia gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Ona ithuĩ Ngai ndũgatigane na ndũgatũtige, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ mũthamaki mwega, nĩ twakũgoca Ngai witũ, nĩ twakũgoca nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ twakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Hakuna Mungu mwingine ila ni wewe, sina Mungu mwingine ila ni wewe tu. Ni wewe nitaabudu tu, ni wewe nitasifu Mungu wangu, ni wewe nitasujudu tu, kwa maana hakuna mwingine ila ni wewe tu. Pokea sifa, pokea utukufu Mfalme, pokea na sifa. Unasema wewe ndio Jehova Rafa, mponyaji wetu. Unasema wewe ni Jehova Nisi, bendera ya wokovu wetu. Unasema wewe ni Jehova Mwokozi. Mungu wetu, tumekuona ukituokoa, tumeona ukiokoa watoto wetu, umeokoa mabiashara zetu, makazi zetu Mfalme. Hata sasa wazidi kutuokoa. We surrender our lives to you Lord. We surrender our lives to you Jehovah. We surrender all to you Jehovah God. We surrender our minds and our hearts unto you Jehovah. Come and have your way Lord. Have your way Lord in our hearts, oh God. Have your way Jesus. Have your way Lord. Have your way Almighty God. Have your way, oh God. Tutikwenda gũgũtungatĩra ũrĩa twagũtungatĩre last Sunday. Ngai eherie Mwathani Ngai Ithe witũ gũkũmenyera, twehererie ngoro ici cia kwenda gũkũmenyera Ngai, amu rĩrĩa tũgakũmenyera Ngai Ithe witũ nawe no gũthenga ũgathenga. This is a new Sunday. Ngai tũrenda tuothamake arĩ we Ngai, tũrenda we wonekane thĩinĩ witũ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twagũtũherithia, twakũgoca nĩ tondũ we wĩ Ngai, twagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ũratwĩra ndũnogagio nĩ ithuĩ, ona ithuĩ Ngai tũteithie tũtikanogio nĩ we Ngai, tũtikanoge nĩ gũkwambararia na gũgũtĩĩa Ngai, tũtikanoge nĩ gũgũthathaiya Ngai, gĩtuoni ũrĩa wendaga gũthaithaiyo Ngai. Na ithuĩ nĩ tũgũgũthathaiya, tuoni ũrĩa wendaga kũinĩrwo Ngai rũcinĩ rũrũ, na ithuĩ nĩ tũgũkũinĩra. Tuoni ũrĩa wendaga kũrutĩrwo magongona Ngai, na ithuĩ nĩ tũgũkũrutĩra magongona ũrĩa ũkwenda Ngai. Tuoni ũrĩa wendaga woikara, na ithuĩ nĩ tũgũikara ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ui Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno Ngai, tũgĩkwĩra Ngai, you are beautiful. You are so beautiful Lord this morning.
You mean everything in my heart, in my mind, and in my spirit, oh God. Lord, I thank you, Lord. You are beautiful. You are more costly than gold, oh God. You are more precious than silver, Jehovah. Lord, you're beautiful than diamond, oh God. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Almighty God. We love you, Lord, this morning. I adore you, Lord, King of Kings. I love you, Lord, for who you are in my life. Jehovah, thank you. Thank you, Lord. Thank you, Adonai. Adonai, I worship you, Lord. Adonai, I exalt you, Lord. Adonai, we give you glory. We give you honor. We give you praise, Lord. We adore you, Lord. We worship you, Lord Jesus. Thank you, Lord. We worship you, Lord. Thank you, Lord. I will make a room for two. You and I, Jesus. I'll make a room for two in my heart. That, Lord, you can now come. Jesus, you are all that matter today in my life. You are all that matter in my life, oh God. In this service, oh Lord, it's all about you, Jesus. Lord, you matter in my heart. You matter in this service, oh God. You matter, oh Lord, in this praise, oh God. You matter in this worship, oh God. That is why, Lord, today I will make a room for two. It's between me and you, oh God. Sweet Jesus, receive this worship, my Father. Receive this sweet smelling aroma, my God, from the lips, from my heart, and from my mind, oh God. Oh Lord, I want to become a living sacrifice, oh Jesus, that I may worship you, hiding nothing, holding nothing, Lord. Anything that will hinder me from praising you, Lord, remove it today. Anything that will hinder me from worshiping you, Lord, Father, remove it, oh God. It is the cry of my heart and your saints, oh Father, that, Lord, don't allow anything to hinder me from worshiping you, Lord. Don't let jealousy, evil thoughts, evil minds, bad words, oh Lord, to come out from my mouth, oh Lord. So that, Lord, my worship will reach your throne, oh God. Jesus, have your way. Jehovah God, I'll make a room for you. I'll make a room for two, you and I, Jesus, today. My business is between me and you, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. I'll make room for two, you and I, Jesus. You are all that matter. You are all that matter. Room for two,
I worship you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of glory. We worship you, Lord. Sing a new song to your God. Agikorwo tu muthenya wa umuthi niwe na Ngai mwambire igongona riria rikumukenia. Sing a new song to your God. Ngai ucio kuhete hinya. Just sing a new song from the depth of your heart. Ni tondu ni Ngai. Thank you, Lord Jesus. Oh Lord, I worship and adore you, Father. Oh Lord, I magnify your name, Jesus. Lord, I love you, Lord. I praise your name, Lord. You are great and an awesome God. My Father, my healer, my redeemer. El Shaddai, El Gibor. Jehovah Nissi, Jehovah Rapha. My God and my Father. I adore you, King of glory. Oh Lord, thank you. Thank you, Lord, for this day. Thank you for this hour, Lord. Adonai, I love you. Adonai, I worship you. Adonai, I give you thanks. Adonai, I bow down and worship you, Lord. I bow down and worship you, King of glory, Lord. You are great. You are Lord. Thank you, Lord. In you I live, oh God. In you I live and in you I have my being, oh Father. Were it not for your grace, oh God, where would I be, oh God? Lord, thank you. Thank you, Jesus. I worship you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that You and I, Jesus, you are all that matters. You are all that matters. You are all that matters. I will put you in love. Thank you, Jesus. Jesus, you are all that matters. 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 I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Thank you, Jehovah God. Yes, Lord, I will make a room for two. You and I, Lord. Therefore, Lord, I ask you,
Come into my heart, Lord. Come and have your way. Come, Lord Jesus. My heart is expectant, oh God. Jehovah God, remember me today. Remember your people today, oh God. Lord, we worship you and we bless you. Nitwagotea Ngai ithe, Ngai morio, na Ngai roho mutheru. Tugikwira Ngai, oya ithenya riaku muthamaki uri tha. Uthamaki ari we Ngai, wari ari we Ngai, ni tondu we wi Ngai. Nitwakugoca Ngai witu, nitwagotea Ngai witu, nitwakwambararia Ngai witu. Tugikwira Ngai wakwa mwega, ni wagireire rucini ruru, ni wagireire Ngai. Thank you, Lord. Thini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai murio na Ngai roho mutheru twahoya, ona twacokia ngatho. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo ku iguru. Utuhe mothe irio citu cia gutuigana, na utuhere mehia maitu, o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini, no gutuhonokia uri tuhonokagia ũru-ini, ni undu uthamaki ni waku, ona hinya, ona kugocwo tene na tene. Amen. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo ku iguru. Utuhe mothe irio citu cia gutuigana, na utuohere mehia maitu, o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini, no gutuhonokia uri tuhonokagia ũru-ini, ni undu uthamaki ni waku, ona hinya, ona kugocwo tene na tene. Amen. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo ku iguru. Utuhe mothe irio citu cia gutuigana, na utuohere mehia maitu, o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini, no gutuhonokia uri tuhonokagia ũru-ini, ni undu uthamaki ni waku, ona hinya, ona kugocwo tene na tene. Amen, amen and amen. Bwana asifiwe sana kanisa. Amen. Tukumbushane tu tena, si ndio? Wale mtu mwenye ako mbele ya kiti haina mtu, songa tu mbele as we welcome Brother Daniel. Brother Daniel, karibu sana. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Tunasimama, ndiyo mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yesu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Jojio guikara hau kinanda-ini na inithia rwimbo. Thengio Jehova rucini ruru rwega, ni ndagutia muthamaki uri tha, ndambararia ritwa riaku Ngai ithe witu. Thengio ni gutugomania giikaro-ini giki Ngai ithe witu, iri hema Ngai ithe witu twambeire ya gitunganwo Mwathani, niguo tuke tuigue ciugo ciaku Jehova. Muthamaki uri tha, ni ndagutia rucini rwega Ngai ithe witu. Ni thengio ni hakwa mwene ni kuhotithia Ngai ithe witu, ona kuhe kanya Jehova ngorwo nyumba-ini yaku Jehova Ngai. Na tondu Mwathani kuri ndungata iria urehete Mwathani, ngagutia ni undu woguo wikite muthamaki uri tha. Ngai ithe witu, ni riakinya ihinda Mwathani tukwenda kuigua kuma kuri we Ngai ithe witu. Nie kiumbe Ngai ithe witu ndoka mbere yaku Mwathani, nginyihia harĩ we muthamaki uri tha, ngihoya rutha Ngai ithe witu, ngihoya gwitikirika maitho-ini maku Jehova.
ndahoya Ngai ithe witũ gũtũmĩka. Ngai ithe witũ niwe nĩ tondũ we niwe ũnyũmbĩte. Ngai ithe witũ ũhonokio wakwa Mwathani niwe ũhete Mwathani, ũrĩ na gĩtũmi gĩaku kĩũmbe. Ngai ithe witũ niĩ nĩ kũngucĩrĩria wangucĩrĩirie harĩ we Jehova. Ndamenya mũrũguo Jesu Kristo wokire gũkũ thĩ ĩno nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Ngatĩĩa uge waku mũthamaki ũrĩ tha, na ngarũgama ithenya-inĩ. Ngai ithe witũ ndongorio nĩ roho waku mũtheru, ngaũhe kamwanya. Ngai ithe witũ ngetĩkĩra gũtongorio nĩwe, nĩ tondũ niĩ ndingĩhota mũthamaki ũrĩ tha. Ona kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai ithe witũ kĩrĩ mbere yakwa Mwathani, ona kĩo Mwathani gĩtingĩhota. Ngai ithe witũ roho waku mũtheru atarĩ hamwe na ithuĩ Jehova. Ndahoya Mwathani ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũgomanithĩtie kuma rũcinĩ Mwathani. Mathaithanĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra nĩ kũigua nĩ tondũ we nĩ ũrĩ tha Jehova. Harĩa Mwathani twagwĩtana mĩrĩ Jehova, twĩtĩke Ngai ithe witũ na roho waku mũtheru Jehova, tũcokie njĩra nĩ tondũ twĩ ciana ciaku Mwathani mwega, na no ũrathiĩ na mbere gũtũruta Jehova. Ndaregana na roho wothe Ngai ithe witũ ũrĩa ũngĩgũmĩra nyũmba yaku Jehova, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ ikũringwo Ngai ithe witũ na iringi Mwathani, nĩ wĩra waku wagagio hinya Ngai ithe witũ, na tondũ we ndwagagio hinya nĩ mũndũ o wothe Jehova. Ũkotũrũgamie na ũtũrũĩrĩre Jehova, ũkawĩingĩre ngoro-inĩ citũ mũthamaki ũrĩ tha, ũtũhotanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndagĩkwĩnyihĩria mũthamaki ũrĩ tha, ngĩhoera kĩgongona gĩa Theophilus Church Ngai ithe witũ itũra rĩa Gĩthũrai 44 Mwathani. Nĩ kũrĩ Ngai ithe witũ na ndungata iria ũtũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, ona ũgatũhe Ngai ithe witũ ũtongoria wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, kuma kũrĩ Ngai ithe witũ mũtongoria witũ Jehova ũrĩa wonetie kĩoneki gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩ Bishop John Mwathani mwega, mũririkane orĩo harĩa Ngai ithe witũ, muhe ũgĩ ũrĩa umaga kũrĩ we Ngai ithe witũ, mũtongoria ta ũrĩa wetongoragĩria Musa Mwathani, ũmũhe Ngai ithe witũ hinya na ũhoti wa gwĩkaga kana gũtũrutĩra magongona marĩa matwagĩrĩire Jehova, nawe ũgakorwo hamwe na ithuĩ Jehova hĩndĩ ciothe. Ona wa Bishop Ngai ithe witũ Rachel Mwathani ndamũneana na kũrĩa rũcinĩ rwega Ngai ithe witũ, rĩ ihinda rĩa mathaithana Jehova, mũririkane no ririkane Ngai ithe witũ kĩoneki kĩrĩa ũmuonetie Mwathani. Nĩ tũkoragwo Ngai ithe witũ na thimu kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Mwathani ya ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa mũtũra muoyo. Ũthingu Ngai ithe witũ na ũhoro wa ma, ona horo wa ũthingu Ngai ithe witũ ndũngĩhotekeka nĩ mũndũ ũguo Ngai ithe witũ. Ũndũ ũyũ nĩguo werire Bita, ũndũ ũcio wamenya Bita ndũnamenya nĩwe kĩũmbe, wamenya nĩ gũteithio nĩ roho waku mũtheru, na tondũ ndungata yaku Bishop witũ Ngai ithe witũ nĩ ũmũhete hinya ũcio Mwathani, na ũkamwambatia Ngai ithe witũ harĩa hatũgĩru Mwathani, akagĩa na ũhoro wa gũkũmenya na kũmenya ũthingu Mwathani, atĩ noguo gatũma andũ mone nyũmba yaku Jehova, kana matũranie nawe mahinda ma marigĩrĩria Jehova. Ndahoya Ngai ithe witũ kĩrĩndĩ gĩkĩ tumĩte kĩgongona gĩkĩ thutha Jehova, ndũkareke tume Ngai ithe witũ kĩoneki Mwathani tũtangĩhota gũkua ithuĩ kĩũmbe Jehova. Tũhe ngoro ya kũmenya ũthingu nĩ kĩĩ Mwathani, tũhe ngoro ya kũmenya ũtheru nĩ kĩĩ mũtũra muoyo, tũhe ngoro ya kũmenya ũhoro wa ma Mwathani ũrĩa wĩkagĩra andũ arĩa maũtũmakagĩra hĩndĩ ciothe Jehova, na tondũ Jesu Kristo nĩ okire thĩ ĩno Mwathani na agĩtorania nĩ ũndũ wa ũthingu wake, no agĩtorania nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma ũrĩa warĩ thĩinĩ wake. Ĩtĩkĩra ona ithuĩ Ngai ithe witũ o rĩrĩ Ngai ithe witũ tũgomanĩte hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano Mwathani, tũkĩte Ngai ithe witũ nĩ kĩoneki Mwathani wonanĩtie, nĩ namba nene irathomeka Mwathani, na ingĩ Ngai ithe witũ haha nĩho tũgũtahĩkĩrwo Mwathani, nĩ kũrũmĩrĩra Ngai ithe witũ kĩoneki tũtekũmenya Mwathani ũhoro wakĩo Mwathani mwega. Niĩ kĩũmbe Ngai ithe witũ na ndungata ici kĩgongona-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndahoya ũtaũku Ngai ithe witũ wa kiugo gĩaku Mwathani, ndahoya ũtaũku wa ũthingu Ngai ithe witũ, ona ũtaũku wa ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma Mwathani. Jehova nĩ ndeganĩte na atakio ciothe Mwathani, nĩ tondũ nĩ menyete mũthamaki ũrĩ tha atĩ ithuĩ tũtingĩhota Mwathani mwega. Ithuĩ nĩ twakuire Ngai ithe witũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno ya gũtũũra Ngai ithe witũ, na noguo Jesu Kristo ekire Mwathani, no hĩndĩ ĩrĩa ariũkire nĩ ariũkirie Ngai ithe witũ, nĩ ariũkire nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ Ngai ithe witũ, na ti kĩrĩndĩ gĩothe mũtũra muoyo, ariũkire nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ kĩrĩa we mwenyewe Ngai ithe witũ waugire atĩ we nĩ ũmũhete Mwathani mwega. Ndahoya gũtaranĩrio Ngai ithe witũ na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgwathĩkĩra roho waku mũtheru, kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgwathĩkĩra mũrũ waku Jesu Kristo, na rũcinĩ rũrũ wega Jehova nĩ ndanĩrĩra na kayũkana nĩ ndauga Jesu Kristo nĩ Mwathani, Jesu Kristo nĩ ahotanĩte, Jesu Kristo nĩwe ũtoretie, nĩwe ũyũkĩtie tũtembe tuothe mũgwanja na ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ithe, na nĩ kũhotana ahotanĩte, ona kerubi na serafi, ona athuri arĩa 24, ona ciũmbe inya iria irĩ muoyo nĩ kũina iraina ikiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu Kristo. Na niĩ rũcinĩ rũrũ rwega ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 ndauga gũthera gũthera nĩwe,
guthera niwe Jesu Kristo, guthera niwe Mũrũ wa Ngai, guthera niwe Kristo wa Ngai, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũhotete thĩ ĩno, ũgatoria mawaganu mayo mothe, na nĩkĩo ndahoya gũgũtukia Mũrũ wa Ngai, na tondũ we nĩwe wangucĩrĩirie kũrĩ we nĩ ũndũ wa tha na wendo ũrĩa ũkoragwo naguo, ndahoya gũtũmĩka nĩwe Mwathani mwega, Mũthamaki ũrĩ tha, nĩ kaba ingĩkira Mwathani mwega, ingĩũka Ngai ithe witũ kwaria ũhoro ũtarĩ waku Jehova, nĩ kaba Mũthamaki mwega, ingĩkira ki Mwathani mwega, angĩkorwo ngoro-inĩ yakwa njihũrĩtie mũku Jehova, ndahoya gũtherio na thaburi ya 51 Mwathani, ũrĩa Mwathani mwega Daudi akũhoire wega, atĩ we nĩwe ehĩtie, na niĩ ndauga rũcinĩ rũrũ wega Ngai ithe witũ, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Jehova, nĩ njĩhĩtie thĩ ĩno Ngai ithe witũ, ona ngehia maũndũ marĩa Ngai ithe witũ na maũndũ marĩa matangĩgũkenia. Thengio mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ ũrekagĩra, ndahoya kũrekerwo Mwathani mwega, hamwe Ngai ithe witũ na mũciĩ wakwa Jehova Ngai, ngĩrũgama Ngai ithe witũ, ndahoya ũgitĩri ũrĩa umaga kũrĩ we Jehova, ndahoya cover na protection mũtũra muoyo ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu Jehova Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩega hĩndĩ ciothe, ndungata ici ciũkĩte itigĩte maũndũ mayo Mwathani mwega, ciĩke maũndũ mega motugio na ma thayũ, ũranjĩra maandĩko-inĩ we nĩ kũũmĩrĩria ũmagĩrĩria arĩa othe makwĩhokete, ngoro ici tondũ irokete nĩ gũkwĩhoka Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũtũrĩithia hamwe nacio Jehova, arĩa mokĩte na mũku Ngai ithe witũ kana ũru ngoro-inĩ ciao, Mwathani reke mamenye kiugo gĩaku na kiugo gĩaku kĩmakũre ũkombo-inĩ Jehova, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũhotanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai, nigetha Mwathani kĩrĩndĩ kĩrĩa ũraugire gĩkuma kĩgongona gĩkĩ thutha kiume thutha Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ciome na morirũ marĩa mekĩtwo kĩgongona-inĩ, ndaregana na ũru wothe Mwathani mwega, ndakunĩkĩria my pastor Ngai ithe witũ, kana pastor ũrĩa ũtungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ pastor Monica Ngai ithe witũ, mũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Jehova, mwĩke maũndũ mega motugio na ma thayũ, mũhe ũguũrio Ngai ithe witũ ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, reke agĩtungatĩra ng'ondu ciaku Mwathani mwega, ndakareke Ngai ithe witũ ĩmwe yũre Mwathani, no reke atigĩrĩre ciothe nĩ cioimĩra Ngai ithe witũ, na tondũ twĩrutana-inĩ rĩa ũhoro wa kĩgongona Mwathani, ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra hĩndĩ ĩno aratũruta Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra kũmũhe ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, ndahoya Mwathani ndĩnyitithanĩtie Mwathani na kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ niĩ nĩ ũndutĩte ũkombo-inĩ kũgerera kĩo Mwathani, ngahoya Mwathani gwathĩkĩra ũtongoria wakĩo Mwathani kũrĩ Ngai ithe witũ na andũ arĩa ũcagũrĩte atano Mwathani akũrũgamĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus Mwathani, kuma kũrĩ wa director Ngai ithe witũ Bishop John Mwathani, gũthiĩ Ngai ithe witũ kũrigĩrĩria nginya acio othe atano Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ harĩa mũndũ ũcagũrĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ arũgame ithenya-inĩ Mwathani mwega, atungatĩri othe arĩa mũcagũrĩte Ngai ithe witũ, arĩa marahunjia na Theophilus o handũ ya arũma Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nao Jehova, kĩoneki kĩrĩa Ngai ithe witũ gĩkuĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani reke tũthiĩ twĩ hamwe Mwathani mwega, nĩ tondũ Ngai ithe witũ twahũka njĩra-inĩ Mwathani tũgũtigĩrĩrwo nĩ kĩndũ gĩaku gĩa bata Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ na arimũ a Sunday school othe Jehova, arimũ a youth Mwathani mwega, aroria kĩgongona Ngai ithe witũ, o harĩa mũndũ ehokekete ũtungata-inĩ Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na kĩgongona gĩaku Jehova, ĩtĩkĩra kwarĩria ngoro cia andũ aku Mwathani, acirika othe Ngai ithe witũ arĩa tũkaga kũigua kĩgongona-inĩ gĩkuma kũgerera kĩgongona gĩaku Jehova, ĩtĩkĩra ona ithuĩ gũtũhe Ngai ithe witũ ngoro ya ũkirĩrĩria na wathĩki Mwathani, ĩtĩkĩra Mwathani twĩmenye mũtũra muoyo, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkaga kĩgongona-inĩ atarĩ na gĩtũmi gĩake Jehova, ĩtĩkĩra Mwathani gĩtũmi gĩaku Ngai ithe witũ gĩkorwo nĩkĩo kĩrehete andũ aku kĩgongona-inĩ, arĩa mokĩte na itũmi ciao mwanya mwanya Jehova, ĩtĩkĩra we ũrũnganaga Jehova, we ũkananagia mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra kũmakania nĩ tondũ we nĩwe Ngai Mwathani, nĩ ngũĩ na nĩ njũĩ mawĩko maku Jehova, na no ũrathiĩ na mbere kwĩguũria Mwathani mwega, no ũndũ Ngai ithe witũ ingĩhoya Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ ũreke Mwathani rũgendo rũrũ rũhũthio nĩwe Jehova, rũgendo rũrũ Ngai ithe witũ tũhũthĩrie Mwathani, hũthĩria aini a nyĩmbo citũ Ngai ithe witũ gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hũthĩria Ngai ithe witũ acaci Mwathani ũhoro wa gũtungata, hũthĩria Ngai ithe witũ arĩa othe macirikaga Ngai ithe witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa moteng'eretio nĩ thĩ Mwathani, ĩtĩkĩra kũrekaga Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ makagwa moko-inĩ ma andũ ehokeku Mwathani, ndahoya wĩhokeku kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, rũcinĩ rũrwega Mwathani mwega, ndahoya Ngai ithe witũ kũrĩ operators othe a macini Ngai ithe witũ, kuma kwĩ wa producer Ngai ithe witũ, ona ya video Mwathani mwega,
Jehova ahũria ngitona ahũri Ngai ithe witũ inanda Mwathani ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Jehova ona kũmeka maũndũ mega motugio na mathayũ. Ndaria Zakaria 2:5 Mwathani kũrĩ kona cia kĩgongona gĩkĩ ciothe Jehova ĩtĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai ithe witũ. Ĩtĩkĩra mũthamaki mwega gũtũiguĩra tha ona gũtũtwara Ngai ithe witũ revo ĩrĩa Mwathani ĩrĩ ya ũhonokio waku Ngai. Tũtigithanie Mwathani na arĩa Mwathani mokĩte gũtambũranga ngoro cia arĩa wĩtĩte Mwathani ona ngoro cia arĩa mokaga gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Jehova. Ndĩtigithanĩtie nao niĩ kĩũmbe Jehova ngahoya Ngai ithe witũ kũnyitithanio na arĩa Mwathani ũcagũrĩte we Ngai arĩa othe Mwathani ũrehete rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ we nĩwe marehaga Jehova we nĩwe twarahũraga hĩndĩ ciothe. Ĩtĩkĩra tũigue kiugo gĩaku tũrĩ ũndũ ũmwe Mwathani nĩ tondũ twathiĩ na one accord mũtũra muoyo nĩ tũkũhũthĩrwo nĩ rũgendo Jehova. Ndakĩhoya gwĩtĩkĩrĩka Ngai ithe witũ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki ũrĩ tha ona kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus harĩa kĩarũma Mwathani. Ĩtĩkĩra ũtungata ũyũ Mwathani ũtwaranage ũgĩkwanĩrĩra we nĩgetha Ngai ithe witũ rĩrĩa tũrĩgomanithanio hamwe Mwathani tũgakorwo Ngai ithe witũ tũkĩruta mũcamo mwega Jehova. Tũgakorwo Mwathani tũrĩ ihũa rĩrĩa rĩendekaga Mwathani nĩ tondũ we nowe ũngĩka ũguo Jehova. Ndagũtĩa ndĩnyihĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩkwĩra nĩ thengio Jehova. Gũthera nĩwe Ngai gũthera nĩwe Jesu Kristo we nĩwe ũtoranĩtie na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku itheru rĩa mũrũguo Jesu ndahoya na ndetĩkia. Amen, amen and amen. Amen. George, Jesu Kristo nĩ Mwathani hĩndĩ ciothe. Amen. He rwĩmbo ngwenda tũine nĩ tondũ nĩ wega tũkagoca Ngai tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Rwĩ thimũ-inĩ yakwa nĩ ndĩrarwĩkĩrĩte rũrakenagia ngoro yakwa. Jesu mwega mũtheru njiguanie mwana waku nĩngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Thimũ ũrĩa ũkwenda kũrora nĩ namba 11. Jesu mwega mũtheru Jesu mwega mũtheru. Nĩ wega tũine rwĩmbo rũu nĩ tondũ nĩruo rũgũtũacain ũhoro-inĩ wa ũhonokio ũrĩa twĩ naguo nĩ tondũ ti ũhoro witũ kĩũmbe nĩ ũhoro mũitĩre thakame ũgakuĩrwo mũtharaba-inĩ. Karibuni sana nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen. Ĩni George tũthiĩ rĩu. Jesu mwega mũtheru njigua rĩu mwana waku nĩngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Riũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia rĩrute ũrũrĩ ũtheri indo ciothe irĩ thĩ. Nyoni nĩwe watwamba tarĩ rwĩmbo ikũina nĩwe ũgũkũma nĩtũgoenga moto acio. He mũrĩithi wa nyoni ũhe irio nanie na ũhe Roho Mũtheru nĩwe irio cia ngoro. Teithio wa ũmũthĩ Jesu twĩke mwega mwathĩki maũndũ makwa njemewe egamba nĩngũingĩruta wĩra kana ingĩthaka nĩngarũgũkenage atĩ tũcokere kĩu kĩa mbere. Jesu mwega mũtheru nĩngwania mwana waku nĩngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Jesu mwega watũma rĩũke gũtũkenia nyoni rĩu nĩikũgamba
rwĩmbo ikũina nĩwe ũigũkumamio nĩtũmĩgambo twacio we mũrĩithi wa nyoni ũhe irio naniĩ na wero mũtheru nĩwe irio cia ngoro ndeithia ũmũthĩ Jesũ nduĩke mwega mwathĩki maũndũ makwa ngĩruta wĩra kana ingĩthaka wenda ndirikanage atĩ nĩwe wanyona rĩtwa-inĩ rũrũ rũngĩ njoji Ngai Jesũ nĩ mwega twendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe mũno tuoerwo meya o ũrĩa werira akamũiyũkia na ndangĩte mũndũ ũmwĩhokete na amateithagia o hingo ciothe Jesũ narĩa kũre mendũgũ mũno na nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa magagawe akamae inyuĩ twĩkai a Jesũ kũna andũ arathime no andũ ake ta rĩu mũrĩ muoyo nĩamwendaga ona ningĩ mwakwa ndakamũgiga. Tiga warĩ mwena wako kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe nĩ mũndũ wĩrĩri wonirie ngoro yakwa na honi njega
gutire kindu kiega ingĩhoya njage tondu wi muheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno gũkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũmĩrĩri. Amen, amen, amen. Tutanaikara thĩ na nĩ tũikare tũkĩũragia kĩũria gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Amen. Korinitho wa kerĩ 13. Korinitho wa kerĩ 13 nĩ kĩũria tũkũikara thĩ tũkĩũragia tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ wega tũrore na twanjĩrĩrie notebook-inĩ citũ nĩ tondũ mũndũ ũrathiĩ rũgendo, mũndũ ũrũĩrĩirwo nĩ Ngai, mũndũ ũmenyete Jesu Kristo nĩwe mũndũ ũrĩrĩ, nũgĩikara thĩ ũgeithie ũcio mũriganĩtie no mũgucie na mbere kĩgongona-inĩ akuhĩrĩrie nĩ tondũ nĩ Kristo ũrarĩrĩria ũhoro wake. Karibuni sana athuri ona atumia, karibuni sana. Jesu Kristo nĩ mwathani. Ona kũrĩ airĩtu karibuni, ona kũrĩ awaasha karibuni. No inyuĩ mũtigũkĩingĩra mũgũikara wĩra-inĩ tũkĩroraga mabuku maitũ thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 13. No kĩũria tũkwĩũria rũciinĩ rwa mũthĩ nĩguo tũmenye nĩ kũ tũrorete na kana nĩ twateire ikinya kana tũrĩ ikinya-inĩ. Tũtigakorwo tũkire kanitha-inĩ na mũndũ akwagĩrĩire gũkorwo ũmũthĩ nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo akĩrĩma, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ tũgũkorwo hakwa ndĩrona ta tũtete ikinya, na arĩa tũtatete nĩ wega tũmenye kana tũrĩ ikinya-inĩ nĩ tondũ maandĩko nĩmo megũtuonia ũguo. Nĩ twakinya Akorintho wa kerĩ 13 tũtigĩthiĩ harĩa hena mũhari wa 5. Mũhari wa 5 ũratwĩra atĩrĩrĩ, wĩgeriei ũhoro wanyu inyuene. Yaku nĩguo ĩrauga Akorintho wa kerĩ 13 chapter 13 verses 5. Amen. Na marĩtwa nĩ Danieli na nĩ honokete rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, no ndĩraigua gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ mwega wa Ngai kũu matũũra-inĩ kũrĩa ndutaga. Koguo ngĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ honokete rũciinĩ rũrũ rwega. Ũguo nĩguo nawe hana kana kuga ũndũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Hakwa nĩ honokete na ngakũrwo na ngamenya ũrĩa wahonokirie arĩ na gĩtũmi gĩakwa, na nĩkĩo ingĩenda tũkĩũrania kĩũria gĩkĩ ngoro-inĩ citũ. Nĩ twakinya ho Akorintho wa kerĩ 13:5. Wĩgeriei ũhoro wanyu inyuene mũmenye kana no mũtũire o mwĩtĩkĩtie. Na nĩ tũcokere hau rĩngĩ o wega. Wĩgeriei ũhoro wanyu inyuene mũmenye kana no mũtũire o mwĩtĩkĩtie. Ta ĩtuĩrie inyuene. Niĩ nĩ ndĩretwĩria. Ta wĩtuĩrio nawe kana no ũtũire ũmenyereire ũhoro ũyũ twaheirwo. Wĩgeriei ũhoro wanyu inyuene. Ithuĩ mũndũ tiwe ũngĩhota kwĩgeria ũhoro wake. Ithuĩ ũkiuma mũciĩ my sister tiwe ũramenya ũrĩa watiga. Ngoro yaku ithe tiwe ũkĩrĩ nayo Elizabeth. Wĩgeriei ũhoro wanyu inyuene mũmenye kana no mũtũire o mwĩtĩkĩtie. Ta ĩtuĩriei inyuene. No tũretwĩria ithuene. Ta nĩ tũthiĩ hau ha Batbi ĩgatwĩra anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuene. We nĩ ũyũ ũhoro waku we mwene. No ũngĩtwĩria niĩ no menye wakwa hanini tondũ nĩ njũĩ nginya thogithi karima karĩa ĩnako tondũ nĩ niĩ ngĩkĩrire, na no menye njuĩrĩ ndinenjwo kana njĩkire atĩa tondũ nĩ ndĩremenya. No hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo nĩ maandĩko wĩgeriei ũhoro wanyu inyuene mũmenye kana no mũtũire o mwĩtĩkĩtie. Ta ĩtuĩriei inyuene. Gwĩtĩkia nĩkuo gũtũrehire kĩgongona-inĩ kana tũkire na ũndũ ũngĩ kanitha-inĩ wa Ngai Mĩri? Tũkire nĩ ũndũ wa gũtuĩria ũhoro ũyũ wa mwega wa Ngai.
nĩ gwĩtwĩria twĩtwĩririe Naomi ngoro-inĩ citũ twamenya nĩ wega tũke kanitha-inĩ na tuona nĩ wega tũke kuo. Anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene? We nĩ ũĩ ũhoro waku we mwene? Tondũ niĩ ndingĩkũrutĩra ũira rĩu, na nĩho ndĩrenda rĩu tũtiganĩre hau. Ndirĩrutagĩra mũndũ wĩna maũndũ na ũkĩte kanitha-inĩ ũira ngoro-inĩ yakwa. Ndĩrutagĩra ngoro yakwa ũira kũrĩ mwene ngoro ũrĩa ũthuthuragia ngoro, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa rũgendo rũkũhũthio no andũ marĩ o hamwe na arĩa angĩ. Rĩrĩa rũkũritũha na ũndũ wa andũ tũrĩ o hamwe nao. Na ũguo tiguo tũrahunjia rũcinĩ rũrũ wega, no nĩ ũhoro wahunjĩtio nĩ Paulo akĩarĩria kanitha wa Korinitho. Hĩndĩ ĩyo ona ndakinyĩte kuo nĩ gũcoka acokete rĩngĩ, amaragĩria tarĩ ndoka-rĩ, ũrĩa ngakora ũhũthatagia wĩra wa Ngai-rĩ, no nginya akonana na watho kũna, na ndakonana na watho wakwa niĩ Paulo, akonana na watho wa mwene kanitha, tondũ aragĩria kanitha. Wĩgeriei ũhoro wanyu inyuĩ ene, mũmenye kana no mũtũirie o mwĩtĩkĩtie. Ta ĩtuĩriei inyuĩ ene, anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene, atĩ Jesu Kristo arĩ thĩinĩ wanyu. Nĩ ũramenya ũgĩũka kanitha-inĩ Jesu Kristo e thĩinĩ waku? Tondũ niĩ nĩ njũĩ athuri no tũrehwo nĩ maũndũ mangĩ tũke kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, kana atumia tũke kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. No hĩndĩ ĩrĩa twetuĩria ithuĩ ene-rĩ, tũmenye tũkĩte kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ e thĩinĩ witũ. Jesu Kristo ndendaga gũthio atĩ ta rĩu rũcinĩ ũrokere kũruta roko. Hĩndĩ ĩyo twekaga ũguo, hĩndĩ ĩyo twarokagĩra njuko rũcinĩ tene, hĩndĩ ĩrĩa twekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũngai. Hĩndĩ ĩyo Jesu Kristo ti atĩ ndarĩ o gũkũ, arĩ o thĩ ĩno, no tondũ nĩ eyamũranirie na arĩa mekaga ũru na akamagucĩrĩria nĩ wega wake. Hĩndĩ ĩrĩa twetuĩria ithuĩ enyewe na tũmenye ũhoro witũ, anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene. Paulo nĩ kuona onete andũ, tamenya nĩ kanitha tũkire arata Ngai, na handũ ha tũthiĩ na mbere kũhunjia ũhoro mwega wa Ngai-rĩ, nĩ gũkunyakunyana tũkĩrana ĩrĩ thira-rĩ, tũkĩunanagĩra ritho kona ĩrĩa na ĩrĩa ĩngĩ, nĩguo tume nja twĩrane o kaũndũ kahanĩkire kĩgongona-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo tũrĩte raini-inĩ ya Ngai, na nĩho ciugo icio ngwendaga cikare thĩinĩ witũ. Wĩgeriei ũhoro wanyu inyuĩ ene, mũmenye kana no mũtũire o mwĩtĩkĩtie. Ta ĩtuĩriei inyuĩ ene, anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene. Ngũhoya twĩmenye na tũmenye atĩ Jesu Kristo arĩ thĩinĩ witũ. Na haha ararĩria kanitha, ararĩria kanitha, nĩgetha o mũndũ ũkũigua ciugo icio kũu kanitha-inĩ, o mũndũ ũkũigua ciugo icio kũu kanitha-inĩ, etuĩrie we mwene, amenye we nĩ wa kũgucia wĩra wa Ngai na thutha njoji, kana nĩ wa gũtũma wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Na kĩũria kĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkwanjia kwĩyũria atĩ na tũmenye Jesu Kristo e thĩinĩ witũ, tiga hihi mũkorirwo mwaregirwo nĩwe. Jesu Kristo nĩguo akũrege ena gĩtũmi gĩa gũkũrega, nĩ tondũ nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa gũkũrega, na itũmi ciothe cia gũkũrega Jesu Kristo gũkũrega nacio nĩma nowe wĩ nacio, nĩ tondũ nĩwe mũtuanĩri cira ũrĩa mũnene, na nĩwe ũĩ ngoro thĩinĩ, nĩwe ũmenyaga ngoro citũ thĩinĩ. Amen. Nĩ tũgwĩtuĩria ngoro citũ, nĩ tũkũhũthia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ tamenya ti wĩra wa ndungata, ti wĩra wa bishop harĩa rĩ, niona rĩu nĩ nyanjagia kũingĩra iratũ-inĩ mũno, tondũ nĩ ũramenya no wĩra ũmũritũhĩire. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ nĩ ngwenda kũmwarĩria, we nĩ ũkwenda kũmwarĩria, na ndũrenda kwanja waiga, aca ndirenda Pastor Monica, aca ndirenda bishop, ndirenda aca ũmũthĩ harĩa hakinyĩte rĩ, ĩyo level ndirenda bishop. Andũ acio no nginya ithuĩ twambe twĩtuĩrie thĩinĩ witũ na twĩmenye, nĩguo tũkĩmatwarĩra ũhoro na tũgĩtwarĩra to nĩ ndungata nyingĩ cia Ngai ciĩ bũrũri ũyũ na cirĩ gũkũ thĩ ĩno. Tũtikuga ta Elija atĩ no ithuĩ nĩ aingĩ, nĩgetha mahũthĩrwo nĩ wĩra na wĩra wa Ngai ũmenyekane rĩ. Paulo nĩ kĩoririe kanitha wa Ngai wa Korinitho atĩ wĩgeriei ũhoro wanyu inyuĩ ene, mũmenye kana no mũtũire o mwĩtĩkĩtie. Tondũ andũ nĩ mokaga kanitha no matiĩtĩkĩtie, andũ no mathiaga igongona-inĩ no matiĩtĩkĩtie, na magaga kwĩĩtĩkia nĩkĩ? Nĩ tondũ ona we newe anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene, nĩ gũkorwo nao matiĩmenyaga.
mundu uremenya ri ta riu tungi uthio haria bara pro umire haria stage nona hena bao ya Theophilus Church ungithie hau ndagika ino urugame hau urie mundu urahituka niwe kanitha wa Theophilus ona no ajie gukwira angawi na guku tondu ndari no horo wa kanitha uriku no we tondu ni ukire kanitha-ini na waingira Theophilus we kwanyu rucine kuria kumaga toto tiumite hakuhe handu hamwe ithuothe ugiciria horo wa Theophilus ukumeciragia na warie muno meciria-ini maku no githamba ni ukumenyaga haria ngugerera ngari ire ingiona inginyie na ihenya koguo kuu nikuo gwitwiria ngoro na hindi yo gwitwiragia ni ukamenya Jesu Kristo ethiini waku tondu he maundu maingi ungiiguire ndiguthie kanitha-ini gwika undu ungi uri utari wa Jesu Kristo no hindi ria Jesu Kristo ethiini waku niwe uturehire kigongona-ini kia Ngai amen ni twitwirie ngoro citu nigetha tumenye ithuene ati Jesu Kristo nima ngirugama na kuu thoko-ini kuria ndutaga wira ndiraririria ngiroraga ndirenda backup ya bishop haha kana bishop kana backup ya Monica menyage ndirenda backup ya kuma iguru ngera Ngai nie mwene ni ndithuthuritie na ni njui no hote undu uriku hindi ria ungikurituhira ri niguo gutamburukia na hau mbere koguo gutamburukia mbere hena gitumi mwathani agocwo tiho tukuhunjagia no no wega twandike ciugo icio cikare ngoro-ini citu tutingimenya igatuteithia ri no kohe warimirwo nicio tuguthie ibuku-ini o hau mbere namba 1380 ni ibuku ria 1 Peter na no uhoro ucio no kwambatana na uhoro ucio wa kumenya tuturaga ni undu wake kanitha wa Ngai mwathani agocwo amen ni twakinya 1 Peter twakinya ibuku ria 1 Peter chapter number 4 ni twakinya chapter number 4 thengio kwi Ngai ni tondu ni ari tha na ni ari utugi na thuri ni twaregire gwathika twerwo tugure dias no turi irutana-ini ria Ngai wi muoyo uratubundithia uria tungihota guthie na mbere na kari ona kawira twaheirwo kiumia thuri ni wega turirikane uhoro ucio no kione korasi menyetwo ni andu aingi nie ni ndahonokire ona ninye nienda Ngai ngeririria muoyo wa tene na tene na nikio ndithanganagia ngiuga ni ngaheo ihonokio ni korasi menyetwo ni andu aingi nie ni ndahonokire ona ningi ni nyenda Ngai ni rwimbo rurakenagia ngoro yakwa ni tondu korasi ya kuhonoka tumiwe ithuothe no kwa apply uhoro ucio ma nginya hari ni muritu no tondu twi kigongona-ini kia Ngai wi muoyo uhuthaga o rimwe ukahutha wamenya ciugo ici ndirenda tuthome maandiko-ini thiini wa ibuku ria 1 Peter chapter number 4 kuma verse 1 twi hamwe arata Ngai amen amen tuthome twi hamwe no ni nguthoma hakiri uguo ri kuona ati Kristo ni anyaririkire ari na mwiri na inyue withagathagei na kiriko o ta kiria ari nakio ni undu mundu unyaririkite ari na mwiri ni atiganite na wihia ni ciugo cia hinya ngoro-ini citu rucini ruru rwega hakiri uguo ri kuona ati Kristo ni anyaririkire ari na mwiri na ithue kana na inyue mwithagathagei kiriko o ta kiria ari nakio ni undu mundu unyaririkite ari na mwiri atiganite na wihia ni tugutetaga kana no tutetaga ni turaikwo ni turekwo maundu na ni turatwarwo amen mwathani agocwo no honokete ona ngiaria ciugo ici cia ibuku-ini ria 1 Peter aria maraingira chapter 4 Mike amen no kione korasi menyetwo ni andu aingi thank you George God bless thengio kuri Ngai ni tondu ni ari tha Jesu Kristo niwe turumireire ithu tutiui kuria agereire na uria wothe ekire ndungata ndikwaria uhoro ucio ni tondu ni uhoro tuwi na hindi yo nguragia kiuria kiria ki ibuku-ini riria ria Korinitho
nĩ tondũ andũ aingĩ twagĩrĩire gũcokerithio kana kwambĩrĩrio kũrĩithio irio ici cia kĩroho rĩngĩ, tondũ nĩ tũkinyĩte handũ na nĩho ngwenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu Kristo ndangĩanyarirĩkire na ithuĩ tondũ nĩwe tũrũmĩrĩire tũkorwo tũrĩikaraga metha igũrũ, tũrĩikaraga tũkenete. Arĩa maikaraga makenete athuri nĩ moĩ, nĩ arĩa mahũrĩte ũmbroka, arĩa mendetie ngari ya mũndũ ndĩrarĩ ya kuona ndũĩ kana ĩrarĩ na magũrũ merũ, na ndũĩ ũrĩa wagũra kana egũthiĩ kuoha injini rĩngĩ. We nĩ tondũ nĩ ũrambũrũkire kĩrĩa ũrarĩire, we nĩ ũkenaga o ũtukũ ũcio kana o wiki ĩyo ũrarĩa 100 cia mũndũ kana 50, na Ngai no mwega hĩndĩ ciothe. No mũndũ ũramenya ũhonokio atĩ Jesu Kristo agereirio njĩra ĩhana atĩa. Arutwo ake othe 12 hatirĩ wakuire gĩkuũ kĩega, ona ũrĩa wamwendirie. Koguo no ngĩũka wĩ mwendia we Judas, onawe ti gĩkuũ kĩega ũgũkua. Ũkuoya indo icio ũthiĩ ũkeĩke maũndũ o marĩa ndungata ĩyo yeĩkire. No ũngĩikara wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru mũtũrĩre-inĩ wa itambaya, hatirĩ gĩkuũ kĩngĩ ũgakua ũhonokio-inĩ kana thĩinĩ wa spiritual gĩkĩrĩte kĩrĩa Jesu Kristo akuire. Nĩ aiguire ruo rwitũ rwa kũigana, na nĩkĩo ihinda no rĩo tũtwetereire. Koguo gũthiĩ no tũrĩthiĩ, tũtirarĩria ũhoro wa gũthiĩ nĩ tondũ twĩ muoyo, tũrarĩrĩria ciugo ici atĩ o ũguo ekirwo noguo na ithuĩ tũngĩkwo. Koguo ndũkonage ũkĩgererio hereni tũũndũ-inĩ tũngĩ kana kwaya kana youth kana Baba Blessing, ũkona ta ũragererio kaũndũ gatagĩrĩire. Tuothe nĩ tũĩyo, rekei twĩririkanie karũgano tũkĩhunjagia mĩri. Ayubu rĩ, Ayubu ya mbere rĩ, tũtigathiĩ ho, no kũhunjia tũrahunjia. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ Kristo nĩ anyarĩire arĩ na mwĩrĩ rĩ, na inyuĩ mwĩthagathagei na kĩrĩko o ta kĩrĩa arĩ nakĩo. Ayubu rĩ, maũndũ marĩa agereire rĩ, ta rĩu taingĩra ho, ta rĩu ta niĩ nyingĩre hau he Ayubu nawe ũingĩre hau. Ithuĩ tũtierwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa Korinitho twambe twĩyũrie kana no tũtũrĩtie, kana nĩ twĩrĩgĩrĩire kĩrĩgĩro gĩkĩ. Ndũgakorwo nĩkĩo ngugaga rũcinĩ tũkĩambĩrĩria, no ũkorwo we wagĩrĩire gũkorwo rĩu ũkĩingĩria ngũkũ ciaku nawe wĩ kanitha-inĩ, tondũ ũtekwĩmenya ũgũkorwo handũ harĩa hatakwagĩrĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩmenya ũmenye ũkire kanitha-inĩ nĩ gĩtũmi gĩakĩ, nĩ gĩtũmi gĩkĩ atĩ Jesu Kristo o mĩnyamaro ĩrĩa agereire arĩ na mwĩrĩ noyo nawe ũngĩgerera na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Noguo nĩguo kũrĩ tũkerana ũhoro wa Ayubu. Ndungata ĩyo ya Ngai rĩ, nĩ Saitani macemanirie na Ngai makĩrana ũhoro wake. Ngai, ndĩrenda mũndũ ũcio waku rĩ, nĩ ũnyonagĩra mũndũ ũcio wakwa na kũu. Nĩ ndĩmuonaga, no mũndũ ũcio ndakwendete, endete indo iria ũmũhete gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire. Ayubu rĩ, nĩ ahotanĩirwo nĩ Ngai tondũ nĩ mũndũ warĩ matanya-inĩ mega ma Ngai, nĩ mũndũ warĩ na plan na mũbango, warĩ mũbango-inĩ wa Ngai, ndetĩkĩrire Ngai aingĩre mũbango-inĩ wake, na hau nĩho tũrĩte andũ aingĩ a Ngai. Ayubu ithe ndakĩrĩ na ũhoro wake na indo ciake. Mary, saruni nĩ yathira ũmũthĩ, na ndĩgathire Ngai amĩteithie tũre biũ na tũtũre tũrĩagĩra na tũgokaga gwĩkwo maũndũ marĩa matwagĩrĩire kũu saruni. O mũndũ wothe harĩa arutaga wĩra waigua ũmũthĩ ndũngĩroka nĩ karatiranĩrio, nĩ kũrahingĩkire, gũtirĩ na wĩra ũngĩroka. Ndungata ĩyo ya Ngai ĩgwĩtwo Ayubu rĩ, ithe ndĩerirwo ũhoro wa indo ciayo o hĩndĩ ĩyo ĩkĩrwo ng'ombe ciaku rĩ nĩ ciathira. We thaa ici no ũkorwo Ngai aratũrora akona mamũtungatĩre ũcio na nĩguo arũgamire tene, na nĩguo marokire thaa ĩmwe mauma kũu. Angĩrwo tha gĩkeno atĩ gakari karĩa gaku harĩa ũgatigire rĩ hakana mwaki gathira, ndungata ĩyo ĩngĩanjia gwĩciria atĩa meciria-inĩ mayo? Nĩngĩhana ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Ayubu yamenyire niĩ ndokire o ũtheri na ngagũthiĩ o gũcoka ngacoka o ũtheri, na tianga nĩ tondũ ithuĩ ndakĩonete andũ maciarĩtwo na magakua. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Praise God. Ũhonokio nĩ koraci menyetwo nĩ andũ aingĩ, niĩ nĩ ndahonokire. Ĩyo na mũhothi nĩ tũrutaga, nĩ tũkuhĩrĩria kanitha wa Ngai mbere nĩguo tũigue ciugo ciake, nĩ tondũ ciĩ muoyo na nĩ ciugo njega. Na arĩa tũraingĩra twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter, 1 Peter chapter number 4, na tũreciria ũhoro ũrĩa Jesu Kristo agereire
tutikone ta tugukorwo kwanja ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarĩ special, ithuĩ nĩ ithuĩ rescon tũtakĩrĩ agũkuo handũ, tondũ ndũkariganĩrwo Jesu Kristo arĩ na arutwo ake maikaraga nao haha kwa haha, arĩa maragia ũũ tũraria. No maandĩko maya Peter agĩtũmĩrĩria rĩ, ndĩrenda tũmakue. Peter harĩ ũ maandĩko-inĩ? Ithe ndarĩ ũmwe mathiaga na Jesu Kristo, na nĩ amenyire ciugo ici ingĩciandĩkĩra andũ kana ingĩciga handũ ciguagwo nĩ andũ, nĩ ngũmomĩrĩria ndĩmere hĩndĩ ĩrĩa ũragerera maũndũ ũtigage kuona tũtagĩrĩire kũgerera maũndũ marĩkũ mau. Kĩrĩa kĩko na nĩ tũgũkĩmenya o tũgĩthiaga na mbere. Hĩndĩ ĩyo Ayubu tuona ũhoro wake. Praise God. Mwathani akumio. Mwathani tũhe ũũgĩ na tũhe ũmenyo, nĩ tondũ nĩguo tũrarĩrĩria na nĩguo tũracaria na ũtaũku wa maũndũ. Ayubu erwo rĩa kerĩ, rĩu tiga indo, rĩu ona ciana ciaku nĩ ciathira, ndungata ĩyo ya Ngai nĩ yacenjirie. Okay, nĩ tũretuĩria na nĩ tũretuĩria harĩa nĩ twĩrirwo nĩ maandĩko twĩtuĩrie twĩmenye. Weri ũngĩigua ndarĩ ho kana tũtina nĩ tondũ nĩ maandĩko matirĩ ho, tondũ cia Ayubu nĩ ciakuire, no ũhote kũrokaga kanitha kana ũngĩrũgamaga harĩa worio nĩ mũndũ Theophilus enako ũkamwĩra nĩkĩ rĩu ũranjĩra na maũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũritũhĩirwo nĩmo. No rĩu Ayubu ciugo iria ciamũmĩrĩirie na cikĩmwĩkĩra hinya, na nĩcio itũmaga ona niĩ ngorwo na ũhoro ũyũ wa kwenda Ngai mũno makĩria o mũthenya, nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo Ngai ageragĩria Ayubu maũndũ-inĩ mau mothe, nĩ tondũ nĩ hau nawe wetĩkĩrire kuga nĩ niĩ Ngai ndĩratũmaga ũgerere maũndũ-inĩ mau mothe. Nake Saitani aingĩragia matanya, amenya Ngai ena ũndũ nawe, akamenya ndungata ĩno kana mũcirika ũyũ wa Ngai kana mũrũmĩrĩri mũtũmwo ũyũ mwega wa Ngai ena ũndũ mwega angĩkĩrwo nĩ Ngai, nake ũrĩa mũũru thũ ĩkona mũndũ ũyũ ena ũndũ arekĩrwo na thĩ-inĩ yake ya kĩroho kwĩna kĩndũ kĩraciarĩka, akanjĩrĩria kuona mũgererie haha. Na ithuĩ mũtego ũrĩa tũkoragwo thĩ-inĩ waguo mũnene nĩ Ngai nĩ etĩkĩrĩtie twĩkwo maũndũ mau, no nĩ tondũ ona mwana wake Jesu Kristo agereirio maũndũ-inĩ marĩkũ, na tondũ ndwĩtuĩka mwarimũ utagereire gũthomera warimũ, no nginya nawe ũgerere process ĩyo mwana wa Ngai agereire, na ti gũtũritũhĩria tũritũhagĩria. Amen. Mwathani akumio. Nĩ tũratwarana ma andũ a Ngai, nĩ wega tũnyite na tũmenye tũrarĩrĩria Jesu Kristo nĩ agereire ruo-inĩ, na ithuĩ tuona twĩ ruo-inĩ tutikonage ta tũratwarwo ũru. Jesu Kristo nĩ agereire ũhotani-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa na ithuĩ twahotanĩrwo tũtikaragie kwĩra arĩa angĩ niĩ nĩ kũhoya njũĩ kũhoya mũno nĩkĩo ndĩrahotanĩirwo, niĩ nĩ gũthinga thingĩte makĩria nĩkĩo ndĩrahotanĩirwo. Tondũ Ayubu hena athuri arĩa atatũ matwaranaga nao. Kwambĩrĩria Ayubu ĩyo ya mbere nginya magĩgakinya 32, athuri acio maheaga Ayubu kĩrĩra gĩtarĩ na ũmenyo, mamũheaga o kĩrĩra gĩtarĩ na ũũgĩ kĩna ũmenyo wa thĩ ĩno. Na ithuĩ nĩho tũgereire arata Mwathani, na nĩho ngũkaga ngĩenda twandĩke mabuku-inĩ maitũ ibuku rĩrĩ rĩa 1 Peter chapter number 4, twĩkĩre kĩũndũ kĩmwe tũgwĩta tũkĩambĩrĩria, twĩkĩre ũndũ wĩtagwo ũmenyo. Andĩka ũmenyo nĩ tondũ nĩ wega twandĩke ibuku-inĩ rĩu rĩa 1 Peter chapter number 4 ũmenyo. Ũikũrũke hau wandĩke kĩndũ kĩngĩ gĩgũ number 2 wandĩke ũtaũku, na number 3 wandĩke kĩndũ gĩtagwo ũũgĩ, nĩ tondũ he maũndũ maya akristiano tũtamenyete. Nĩ njũĩ nĩ twaingĩra kĩrathi-inĩ kĩa Ngai, tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai wa muoyo nĩwe ũratũtongoria na nĩwe twĩhokete mahinda-inĩ me mothe. Ũmenyo na gĩthũngũ wĩtagwo knowledge. Ũmenyo heanagwo kũ? Ũmenyo wa maũndũ. Ũthĩ ndũthomagĩrwo thukuru ũgathoma nĩ ndĩrenda kũgĩa ũũgĩ, nĩ ndĩrenda kũgĩa ũmenyo wa maũndũ, hote gũthia gũtara 1 nginya 10, ũkanjĩrĩria gwĩkĩrwo ũũgĩ. Ũmenyo ũcio na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ũmenyo mũtũrĩre-inĩ waku, he maũndũ wanjagia gũkĩrũkwo, ũkerwo rĩu nĩ tondũ nĩ ũmenyete ũũ rĩ, rĩu ndũgũkorwo wĩ grade 2 ũgũthiĩ grade 3, nĩ tondũ nĩ wa qualify gũthiĩ na hau mbere. Mũthomi ũrĩa wathoma nginya PhD rĩ, akeragwo we ũrĩthomithagia university tondũ wĩna ũmenyo wa gũthomithia maũndũ mau mothe. Na ithuĩ akristiano a Ngai, nĩ tondũ kũhonoka
nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na procedure, na procedure ĩrĩa yagĩrĩire kuo nĩ ũmenye honokete nĩ ũndũ ngatua ũndũ ũyũ nĩ menyete mũno rĩu ndoka tondũ nĩ njũĩ gũkaramu kuma Genesis nginya Malachi na ngahota kũmenya maandĩko ũrĩa marũmanĩrĩire. Ũcio no ũmenyo ũngĩthoma. Mũndũ wĩ harĩa bara ũtetĩkĩtie Jesu Kristo nĩ mwathani no ahote gũthoma maandĩko maya na gũtaũrĩre mothe, no egũgũtaũrĩra na ũmenyo wa gũkũ knowledge ĩrĩa ĩkĩrĩtwo. Nĩ tũhoyagĩrwo nĩ bishop witũ mwathani akũmĩo na archbishop magatwĩra maratũhoera ũtaũku. Sister Helen nĩ njũĩ nĩ ũĩ na gĩthũngũ ũtaũku nĩ understand ũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ũmenyo rĩ wĩ cukuru rĩ nĩ ũthiaga he mũndũ ũtũraga thĩ ĩno ya Ngai Zack tondũ wĩ mũthomu nĩ njũĩ he mũndũ ũtũraga nĩ gĩthomo agakinya nginya level ĩrĩa yothe angĩenda nĩ gĩthomo no na agĩthiĩ kwaria kũhũthia wĩra rĩ oragia nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa enaguo wa ũmenyo wa ũndũ ũcio athomeire. Koguo athiaga na qualification ya ũmenyo ũcio enaguo. Ũtaũku rĩ nĩ waingĩra ũhoro-inĩ twaritaritũhĩrwo hanini nĩ tondũ understanding ta rĩu niĩ muonere wakwa wa maũndũ mũndũ wa kĩrathi gĩakwa na mũndũ wa kĩrathi kĩngĩ no tuge rĩngĩ understanding itũ ndĩratwarana. Mwathani akũmĩo ithuĩ tũtirarutwo nĩ wa pastor ũhoro wa kĩgongona na mũndũ Ngai na mũndũ na kĩgongona na mũndũ na kĩgongona o maũndũ marĩa magĩrĩire ũhoro-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaga ũmenyo rĩ kana tũkuga nĩ twoka kanitha-inĩ atĩ njũkaga Sunday tondũ nĩ njũĩ nĩ kwagĩrĩire gũkwo kanitha-inĩ no tũrahunjia arata Ngai. Mwathani akũmĩo tutikorĩrwo nĩ ũndũ na tutikone ta tũraigwo nĩ tondũ kĩrĩra kĩa Jesu Kristo kĩarĩ kĩrĩra kĩega na kĩrũngĩrĩru no nginya kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ heragwo nĩkĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Koguo woka nama tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tũtigage gũka na ũmenyo witũ wa maũndũ atĩ kũrĩa ndathomaga kũrĩa ndabatithĩirio rĩ kũrĩa ndekĩirwo rĩ gwĩkagwo ũno ũkawetereire. Kiugo gĩkĩ rĩ gĩtikũraga bita tũramũthoma kiugo-inĩ gĩkĩ bita ihinda-inĩ kwĩna bita angĩ me haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ tondũ maandĩko ithe matiarĩtie clear atĩ twehoka Jesu Kristo na tũrũmĩrĩre kĩrĩra gĩake no twĩke maũndũ manene ona gũkĩra marĩa ekire. Na ithuĩ tũtionete andũ manahonia andũ atungatĩri aingĩ no kona kĩu ti kĩbunga macho ũcio nĩ ũndũ uma ho na tũkaigua our bishop agĩtwĩra mũrimũ ũrĩa ageragĩra na nĩ ahoire na Ngai akĩmũiguĩra tha. Koguo kĩrĩra kĩa Ngai nĩ kĩega hĩndĩ ciothe na twagĩa na ũmenyo wa maũndũ ma kĩrĩra kĩa Ngai no nginya tu apply understanding nĩguo tũtigaikarage tũrĩa shirika kana tũrĩa arutwo arĩa mokaga makauga arahunjia First Peter niĩ ndakĩmĩthomire na nĩ njũĩ ũrĩa yuga ndiugaga ũguo hĩndĩ ciothe ĩikaraga ĩgĩcenjagia no we wamĩtĩkĩra ĩkorwo atĩ ũmenyo waku wa bita nĩ ũna atĩ bita arĩ nkĩna tũtirĩiguaga ciugo cia Ngai. Mwathani akũmĩo ndagĩka cikoragwo ciĩ hakuhĩ o ithaa rĩmwe nĩ njũĩ no tũrathiĩ na tondũ tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Knowledge nĩ twakĩaria ũhoro wayo na tuona kũrĩa yonekaga. Ũtaũku understanding rĩ rĩu nĩwe no rĩu nĩwe ratũrehe kĩgongona-inĩ. Athuri Mwathani agocwo ona atumia understanding rĩu nĩwe yatũrehe gũkũ twetĩkĩra kwa understand kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte twetĩkĩra kwa understand ũrĩa tũrabundithio kĩgongona-inĩ nĩ tũkũmenya kĩũria kĩrĩa tũririo harĩa ibuku-inĩ rĩa Korinitho atĩ nĩ ũremenya kana nĩ wagũire kana we no ũhonokete kana nĩ worire njĩra-inĩ kana ũrĩ o mũraini-inĩ ya gũthiĩ ũhoro-inĩ wa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra understanding ya kiugo nĩ tũrĩtĩkagĩra hĩndĩ ciothe. Ndona nĩ ng'ania warũgama kana nĩ ng'ania warũgama ngetĩkĩra mũndũ ũcio no korwo ũrĩa understandĩte kiugo rĩ tiguo nake understandĩte. Ũtaũku wake rĩ no korwo tiguo ũtaũku wakwa no ũtaũku waku rĩ tareke ngwĩre kaũndũ kanini mũrata wa Ngai karangenia ngoro yakwa. He maandĩko tũthomagĩrwo ĩ tukona he mũnabii warĩ mũthuri mũkũrũ ithuĩ tũtiguaga rũgano rũu na tũkarũthoma Biblia-inĩ na he mũnabii warĩ mũndũ mwĩthĩ. Mũnabii ũrĩa mũndũ mũkũrũ rĩ arĩ na ũmenyo na mũnabii ũyũ mũndũ mwĩthĩ arĩ na ũmenyo kana tiguo tuonaga maandĩko-inĩ erĩ marĩ na ũmenyo no nake mũnabii mũthuri ũyũ mũkũrũ rĩ ũtaũku wake wa maũndũ rĩ ũgĩkorwo nĩ wakĩra wa mũndũ ũyũ mwĩthĩ.
tondu amwirire ati gwathie atia, akimwira gwathie ũũ na twerwo twĩke ũũ, nake akimwira ona ni hindi o thire ni njirirwo na ni njike ũũ, akiaga gwĩtaũkwo. Na niho tutindagĩrwo nĩ ndungata cia Ngai tuikarage hindi ciothe tugĩtagia ũtaũku, nĩ tondu taniĩ nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ tondu no aratũruta, na hindi ĩrĩa aratũruta nĩ aratukania na kũngĩ agatwĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo hindi ciothe. Na tondu nĩ waigua Ngai nowe wetĩkĩrire ndungata yake Ayubu ĩgerere maũndũ, onawe wagĩa na ũtaũku he maũndũ ũrĩmenyaga, kaũndũ gaka ndĩragerera niĩ ti gakwa, kaũndũ gaka nĩ irutana ndĩ thĩinĩ warĩo, na nĩho tarĩhingũraga gate. Tondu Paulo aratwarĩria agatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho atĩ kĩrĩa tũrũaga nakĩo nĩ ihingo nake atamenyaga, nĩ maroho na ihingo ingĩ cia icango ciĩ kũndũ tũtangĩona na maitho maitũ, no twetĩkĩra kũrũa na mwĩrĩ no nginya itũgũithie. Amen. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai 1 Peter chapter number 4, ona tũtikĩrĩte verse 1 ya chapter number 4, na tũkerana o ciugo ciĩ Ngai ciĩ muoyo atĩ ũtaũku rĩ nĩguo tũrabatara. Ũrĩa ũgũtaũkĩrwo nĩ kiugo rĩ ũgetĩkĩra, no korwo niĩ kĩandaũkĩra o Elizabeth nawe gĩgũtaũkĩre ũndũ ũyũ ũngĩ, no rengo ĩrĩa ĩho nene nĩ atĩ tũmenye hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ Kristo nĩ anyarirĩkire arĩ na mwĩrĩ rĩ, na inyuĩ wĩthagathagei na kĩrĩko o ta kĩrĩa arĩ nakĩo, nĩ ũndũ o mũndũ ũnyarirĩkĩte arĩ na mwĩrĩ nĩ atiganĩte na wĩhia. Tũtikũnyarirwo hatarĩ gĩtũmi na tũtikũgerera maũndũ hatarĩ gĩtũmi, no nĩ tũhoe ũtaũku wa ũndũ ũcio woka. Tũtige kũthiĩ na ihenya. Niĩ ndĩ Ruth Kĩmani rĩu nĩ ndĩrahota kũrũgama nga praise kana ngatongoria na gũkanyitĩkana ũhoro ũgathiĩ wega na mbere, ngaikara rĩu ngĩmenyaga ũgĩ ũcio, tondu already Ngai ndegũtũtunya, nĩ wĩingĩrĩte ũmenyo ũcio, nĩ tũthomithĩtio no ũmenyo ũcio ũkaingĩra. No rĩu ũrĩ determine ũrĩmenyaga atĩ understanding yaku rĩ, na mũndũ ũrĩa ũroka harĩ we na agenda ĩngĩ rĩ, ũrĩkoragwo na ũtaũku ũhana atĩa. Nĩ tondu ũcio nĩguo ũgũtũread ũhoro-inĩ ũrĩa wa ũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ tondu twagĩa na ũtaũku wa ciugo cia Ngai kana kiugo kĩa Ngai Mary, twagĩa na ũtaũku tũtirĩkaga maũndũ o ũguo kĩnyume nĩ ũndũ wa mũtugo kana nĩ ũndũ wa knowledge ĩrĩa njũĩ kwaya yarĩkia kuoyagwo gũgekwo, nĩ ũrĩtwaragwo nĩ ũmenyo wambĩrĩre ũthome, wĩingĩre kĩrathi wĩtĩkĩre ũthomithio. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na gũthomithio kũu wĩingĩre kĩrathi rĩngĩ ũhoyo ũtaũku, na hĩndĩ ĩrĩa ũkũheo ũtaũku rĩ nĩ gwĩtĩkĩra ndungata ikĩrutana, ũgetĩkĩra. Ngaiga Pastor Monica tondu determined mũno gũtũbundithia ũhoro wa atarĩ kĩgongona rĩ, arenda kũmaanisha atĩa, ũkaingĩrania nake no ũgatwarana nake nĩguo ũgĩe na ũtaũku. No korwo no ũngĩgĩa na ũtaũku mwanya nake, no ũtaũku ũcio waku mwanya mũkũgĩa ũkorwo rengo raguo no gũkweherania na maũndũ marĩa mangĩkũhĩnga. Tondu Ayubu rĩ, tũrĩa tũkũmwĩciragia rĩ, athuri acio a Bildad na arĩa angĩ marĩ nao rĩ, magire ũmenyo, marĩ na ũmenyo mũingĩ biũ wa maũndũ, na nĩ mamwĩraga ĩka ũũ rĩu, eherera maya. No hĩndĩ ĩrĩa ũtaũku waingĩrire ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ayubu, yagereire kwĩ mwanake wetagwo Eliahu, akĩmwĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ ndungata ya Ngai ũngĩgũteithia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩa Job chapter 32 na 33, Eliahu erire mũndũ wa Ngai Ayubu, ũtaũku ũrĩa mwega no ũheirwo kuma kwĩ Roho Mũtheru, na no ho Roho Mũtheru aingĩrire. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu agĩtĩkĩra Roho Mũtheru aingĩre thĩinĩ wake nĩguo ahote gũthiĩ na mbere kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Na ndungata icio ciamũheaga ũmenyo wa thĩ rĩ, niwe watuĩkire mũndũ wa gũciteithia igarũrũke hĩndĩ ciothe. Indo iria ciake ciothe ciorĩte rĩ, nowe wacokire kũheo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũgĩa na ũtaũku ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani agocwo. Praise God. Tũrageria gwĩciria atĩ ibuku rĩa 1 Peter verse chapter number 4 atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ Kristo nĩ anyarirĩkire arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mwĩthagathagei na kĩrĩko o ta kĩrĩa arĩ nakĩo, nĩ ũndũ mũndũ ũnyarirĩkĩte arĩ na mwĩrĩ nĩ atiganĩte na wĩhia. Wanyarirĩka wĩna mwĩrĩ nĩ ũkũmenya my sister nĩ ũtiganĩte na wĩhia. Wanyarirĩka wĩna mwĩrĩ nĩ ũkũmenya nĩ ũtiganĩte na wĩhia. He maũndũ matarĩ kũmbũthaga nĩ tondũ ũtaũku ũrĩa wĩnaguo wa maũndũ
nĩ ũrĩkweheranagia na tũndũ tũpeti. Nona twĩragwo nĩ Pastor Monica, na nĩguo kũrĩ tondũ ona wathiĩ ha kana ha tũtige kũrora tũbato. Nona tũharo tũtũ twa itũũra twa kwĩrana nĩ akire nĩ agũithirie, tũrore haro ici haro ĩrĩa tũthagathagĩirwo. Nĩyo Paulo aratwĩra ona niĩ ndiramenya nĩkĩ, nĩ hingo nene, icango cuma nene cihingĩte handũ nĩguo kinyĩre kĩndũ kĩu ũrenda. Ayubu nona nĩguo amenye indo ciana ciake iria endete cia mbere nĩ ciathirire. No ithe ndacokeirio Akezia na agĩcokerio ciana ingĩ iria ciarire we mwenyewe ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Rekei tũrũge tũthiĩ verse 7 nĩguo tũrĩkie. O ibuku rĩa 1 Peter chapter number 4 verse 7 twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kiugo, no atĩrĩrĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro na mũterigĩtwo, nĩgetha mũhoyage Ngai wega. Peter we mwenyewe mũtũrĩre-inĩ wake nĩ tũĩ nĩ ahoire Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga Ngai rĩ, ahoyaga Ngai na njĩra o ĩrĩa endaga, tondũ he hĩndĩ hakinyire atongoretio no mũndũ wake mwĩrĩ wake arĩ o mwĩrĩ-inĩ atakuĩte thĩinĩ wa roho, atakuĩte amenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩkĩ. Peter akĩoya rũhiũ rwa njora atinie gũtũ kwa mũndũ ũrĩa orokĩrĩra Jesu Kristo. Na ũguo nĩguo kanitha wa Ngai tureka maita maingĩ, nĩ tũrahoya Ngai na tukamũhoya mũno, tukamwĩra Mwathani twĩririkane no tũteithie. No hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ gũteithio nĩ Ngai tukona kamweneni, tukona rĩu niĩ rĩtwa rĩrora mũno, tukona kamweneni atĩ nĩma rĩu haha nĩ ndĩrona ndaigua maithori maitĩka rĩmwe rĩkwenda ndĩ mũndũrũme, ngona rĩithori nĩ rĩatata thĩ na rĩngĩ na rĩrũmanĩrĩra na rĩngĩ ngona mũndũ ũyũ wĩ haha agĩrĩire gũteithio nĩ niĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio hena ũteithio wake. Ithuĩ tũtuire nyũmba ya Ngai, nyũmba ĩno nĩkĩ ĩtarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka aturia maru, na tũtiraria nĩ tondũ nĩ kwanaturio, angĩũka aturie maru haha he mũndũ wagĩrĩire kũmũria kĩũria, agĩrĩire gũkirĩrwo. No hĩndĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩtongorio nĩ ũmenyo atĩ ũngĩigua ndarĩrĩra mũndũ ũyũ hena ũndũ arenda, ũgateng'era na ihenya. Hĩndĩ ĩyo ũke engage, ũkahe Saitani kamweke gaku, kana ũkahe thũ ya ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tondũ ona ti Saitani mũno, nĩ kĩrĩa nĩ kwaga kwĩmenya. Ta rĩu mwana cukuru rĩ, angĩthomithwo nĩ mwarimũ 1+1 nĩ 2 rĩ, hĩndĩ athiĩ andĩke nĩ 3 rĩ, ithe ndekĩragĩrwo kĩrong'u kĩnene biũ. No angĩhota kwandĩka auge nĩ 2 rĩ, ithe to tiki na akerwo very good. Rĩu na ithuĩ nĩ twĩkĩrĩtwo na tũgathomithio, no rĩu understanding ĩgakorwo ĩ thĩ. Muonere witũ ũtaũku witũ wa maũndũ ũhonokio-inĩ, na nĩkĩo tũkũpozĩte kĩũria tũkĩambĩrĩria. Riuma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? 1 Corinthians, 2 Corinthians chapter number 13 verse 5. Nĩ kĩũria tũkũrĩtio rũcinĩ, no tũtũrĩtio honokio kana tũkire tu nĩgetha Pastor Monica kwanja ngenagia. Ta rĩu ararũga na ũrĩa hana, ngakena ngathega ngaiga niĩ kũu ndigatĩra nyone mũndũ wĩna weight fulani akĩrũga, na kana ndigatĩra nyone baba Blessing akĩhũra inanda, kana George akĩinithia, kana horo wa Devi akĩhũra ngita. Ũndũ ũcio nĩ wehere meciria-inĩ maitũ, na tũmenye tũrehetwo kanitha-inĩ wa Ngai nĩ kĩndũ kĩmwe tu, tũgĩe na ũũgĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũtaũku na twagĩa na ũmenyo, ũũgĩ rĩu tũkũheo kuma kwĩ kana ũũgĩ nĩ ũgũthomerwo handũ. Understanding ithe niĩ ndirageria kũmũtũma mwerewe, no na ngĩgeragia gũtũma mwerewe he mũndũ ũraiga mũndũ ũyũ atũteire biũ, ona ndira understand ũrĩa araiga. Na nĩma no korwo nĩ amũteire biũ na mũtiramenya, no ũtaũku wake rĩ tiguo ũtaũku waku, no rengo ĩrĩa ĩho rĩ no rengo ĩmwe tu. Jesu Kristo nĩ mwathani mĩtũrĩre-inĩ itũ hĩndĩ ciothe, nĩwe wakuire mũtharaba-inĩ, na nĩho ndakiuga ona ingĩaga kũgũtaũkithĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ Kristo nĩ anyarirĩkire arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ wĩthagathagei na kĩrĩko o ta kĩrĩa arĩ nakĩo. Ĩyo no understanding njega, na nĩ maandĩko maandĩkĩtwo wĩtaũrĩre no menye ũrĩa ĩraiga, no ĩrauga ona gwathiĩ atĩa kana atĩa. Maũndũ mau makwe ũkĩina rwĩmbo my sister
wathie studio ugakorwo muthi ni ngwenda kweheria stance eo wathie gucoka gwe producer agakwira ucio ni urimu na tutiekaga maundu ta mariku no we ndureta ukwo kamenya inginyitithania giki ndaheo tha ici na njiterere Ngai ahe kibungo kingi rwimbo ru no korwo ni hindi riu rungiuma uria rwagiriire no korwo riu ni hindi ihinda ria Ayubu ria gutigana na aria mathirire niguo heo aya maroka eru na no horimu witu gutukinyia kiuria kiu kingenagia tondu twapozeirwo kigongona-ini ni urimu utumite mung'ong'ore ni ngeretie gucaria ugi na njira nene na ngamenya ugi nduonekaga ni mundu kana ni wonekaga ni mundu he handu urendio tondu tanima uhoro-ini wa gubanga ndendaga Mrs. Lucy Matheri anyonie gubanga kaundu ga plan no ona anyonia ri ni knowledge ngugia no umenyo wa kubanga mutaratara ucio niguo no ndoka kanitha-ini ri hatirenda ringi umuthi no ko gutirenda mundu wa guka na mubango na mitaratara ina harenda mundu uroka ugite atiriri mwaga kwirira na kugaruruka njira-ini cianyu gikuo ni kiroka na hindi ria gikuo giguka Elizabeth ndugakua ati ngokira ringi njugwire Elizabeth tondu twathomaga nawe kirira the 44 riu ni ukanguhunjirie ni ugwitikirwo ringi wathie no wathie na kiria bitathire nakio nikio giki atutigeire na atutigeire verse 7 chapter number 4 ya 1 Peter verse 7 atiriri no atiriri ithiriro ria maundu mothe nirikuhiriirie na noguo kuri ni undu ucio ikaragai muri na ugi wa ngoro tuikarage naki na ugi wa ngoro ta wicirie riu ni tondu ni wega twicirie kana ni ugi wa ngoro tugite kana ni twagite ugi wa ngoro arata mwathani turi hamwe wira-ini wa Ngai rekei turute wira wa Ngai twenyihitie turi na wendani tukirireirie tukimenyaga ati irehi no guku thi no twarikia kurihirwo guku thi matu-ini ni marehi igana maita igana kwa igana mwathani akumio no atiriri ithiriro ria maundu mothe nirikuhiriirie ni undu ucio ikaragai muri na ugi wa ngoro muterigitwo nigetha muhoyage Ngai wega koguo kwi andu mahoyaga Ngai uru rwimbo rwainirwo na niruo tukuinithio ni Njoji tukirikia uthaithagwo atia Ngai ukumagio tuoni uria uthaithagwo tondu haha ri fitari ni amenyire atiriri kwi hindi iroka na andu tamenya ni marigoca Ngai matekumenya Ngai no kezia witu na ni turikumia Ngai na tumuhoe muno no mahoya maitu magakorwo makioneka ni Ngai ni urimu verse 8 gatwira atiriri na gukira maundu mothe turai mwendaine o kwendana inyuene ni undu wendani niguo uhumbagira mehia ningi tuganagai inyuene mutekung'ong'ora rekei kaundu kau nako kehere thiini witu twendane tondu hindi iria ukunyenda ni ukugeria ku understand tutiona understanding no horo-ini wa urutani ni ukugeria Pastor Monica akihunjia ri erutaniirie uguo ri arenda gutumenyithia atia wakorwo na wendani thiini waku hatiri undu utegwika na rio ritwa ria Ngai ni hinya rikugia na wendo niguo gutura thiini witu gukenari ni nyue rekei tuthome verse 14 niguo turikie 1 Peter chapter number 4 riu twi verse 14 twathomithirio sa last Sunday ni awa mamu gukena ni mundu uria ithu tutiabundithirio ni tukikare riu tukimenye ningi gukenari ni nyue mungikorwo gukenari ni nyue mungirumwo ni undu wa ritwa ria Kristo ni undu roho uria mwene riri o we roho wa Ngai aikaraga iguru rianyu gukenari ni nyue mungirumwo ni undu wa ritwa ria Kristo ni undu roho uria mwene riri o we roho wa Ngai aikaraga iguru rianyu titho tigukirumwo ni twagiririo kurumwo ni bita arumirwo maigana we na amegereire maigana nginya agikwambwo na agigakua oragwo gikuo kiria akuire verse 15 igatwira atiriri niho tuguthira riu no riri wimenyagirire ati o mundu verse 15 na tunyite turi ithuothe ibuku ria 1 Peter
chapter 4 verse 15, no rĩrĩ wĩmenyererei atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakanae kũnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũũragani kana mũici kana mũgeri ngero ona kana mũndũ wa gwĩtonyereria maũndũ-inĩ mene. Nĩ twaheo condition ona tukionaga no tũkũgerio rĩ, ningĩ tũtigakiuge ngũthiĩ kũmũrekeria ngũthiĩ kũmũnitha. Tũtirona andũ ta rĩu bũrũri witũ wa Kenya ndũrĩ na mũndũ ũrekire kĩũndũ aranina ũrĩa ũngĩ na arĩ ũhoro-inĩ wa Ngai akiuga. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, ithuĩ nduona nĩ tweheranio nake ithuĩ nĩ maandĩko. No rĩrĩ wĩmenyererei atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakanae kũnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũũragani. Wĩmenyerere nĩ tondũ wa kwaga kũũraga physically wone nĩ akua, no spiritually ũrage na ũnine. Na ndũkũraga hanini, ũkũraga athire biũ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũgeria Elizabeth nĩ ũĩkĩrĩra kĩrĩa twabundithio. Ngenagio nĩwe na my sister harĩa tondũ tũthomete hamwe. Hatirĩ mũndũ watũmire tũgomane hamwe tũke tũrutwo kĩrĩra. Twagomanirio kĩrathi-inĩ ũndũ wa Ngai ũmwe nĩguo tũmũtungatĩre. Ta wĩre na wĩcirie hĩndĩ ĩrĩa ngũthekerera kana ngũkorwo ngiuga ũyũ ndĩrona nĩ tũkire kanitha arata Ngai, no handũ ha ũthikĩrĩrie kĩrĩra kĩrĩa kĩa Ngai ũgerie kwerewa, ũranjia gũka kĩonaga ũyũ araumire kũ, ũrĩa nake rĩ George Kĩarie nowe ũngĩoithia, Muthee Matheri nowe ũgeithagio, ũkaingĩria kwaga wendo ngoro-inĩ yaku. Kũũraga rĩ, ũngĩũraga ta rĩu niĩ ndingĩninĩrwo kanitha-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, ndingĩcoka kĩrabu-inĩ kana kũrĩa na Ngai ndũkanetĩkĩre tondũ nĩwe wahonokirie. Na nĩ ngwĩraga mũrata wakwa mũrũci-inĩ tũhandũ twĩ nake atĩ Ngai ndatũhonokirie atarĩ na gĩtũmi gitũ, atũhonokirie arĩ na gĩtũmi gitũ. No ithuĩ twetĩkĩra gũikara matanya-inĩ ma Ngai, twetĩkĩra gũikara mũbango-inĩ wake, nĩ tũgũtoranĩrio. No hĩndĩ ĩrĩa ibuku nĩ rĩranjĩra wetĩkĩra gũikara kĩrĩra-inĩ kĩa andũ ũgĩthikagĩrĩria andũ, ndũrĩ na ũndũ ũngĩtiga ũninanĩrio nao, tondũ itindo ingĩ nĩ tũkanĩtio na itindo ingĩ rĩ. George Kĩarie agĩtũhunjĩria nĩ atũhunjĩirie ibuku rĩa Thaburi ya mbere, tũtweherere itindo na ithuĩ tũtieheragĩra itindo. No ta njĩra wehereire gĩtindo na kũu, my brother wa Bakasi wehereire gĩtindo Emba, ũgoka kanitha-inĩ Theophilus ũgakora ningĩ gĩtindo kĩrĩa gĩkuo nĩkĩo kĩngĩtũma ũkue spiritually ũthire biũ. Ta njĩra physically nĩ wakuire tondũ mehia nĩ twaganire biũ, no ũthiĩ wĩrwo ũyũ ona angĩũka nĩ reject material mwena ũrĩkũ. Ningĩ tũke kanitha-inĩ tũkorwo tũkũhũrwo ningĩ gũkũ George witũ nĩ kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya, tũninĩrwo ningĩ kũndũ kũrĩkũ. Rũciũ rwitũ rĩ, nacio moraganĩte rĩ, ithuĩ tũtiagĩtaranĩrio nao na tuoneka Jesu Kristo ndangĩtũiguĩra tha. No tũrahunjia kanitha wa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ mwathani hĩndĩ ciothe. Twĩmenyerere tũtikananinĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũraganĩte kana tũkĩia, mũici kana mũgeri ngero ona kana mũndũ wa gwĩtonyereria maũndũ-inĩ mene. Kĩu nakĩo nĩ gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakorwo kanitha ũyũ tũkire ithuothe tũrĩithio nĩ Roho wa Ngai gũkũ gwĩtanwo altar call. Mũndũ ũrena ibatara nĩ oke kĩgongona-inĩ enyitĩrire kũ. Ona ithuĩ noguo ingĩtwĩkĩte na noguo twĩkaga na tũtitigĩte gwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa wathoma wona handĩkĩtwo sacrifice nĩ igongona rĩaku ũkaigĩrĩra ha, wacoka waikara harĩa thĩ ũgathikĩrĩria kiugo kĩrĩa kĩrahunjio, ũgetĩkĩra gũthikĩrĩria kiugo kĩrĩa kĩrarĩrĩrio. Wacoka wegĩtĩkĩra George yanjia kũinithia kana kwaya itũ youth itũ kana praise team itũ yanjia kũinithia, ũgokĩra ũkainĩra Ngai kĩgongona gĩaku kĩanyitana. Na tondũ nĩ tũrarutĩrwo haha kũruta magongona nĩ maita mau nĩguo rĩtĩkĩrĩke. Weka maũndũ mau mothe, ũkorwo na maũndũ mau mothe nĩ wamathĩkĩra, kĩrumi kĩa Ngai ndũngĩonana nakĩo, ũkuonana na thayũ ũkĩinũka na wonane na thayũ ũgĩcoka. Thaburi ya 121 ĩngĩre thĩinĩ waku verse 8 atĩ gũthiĩ kwanyu na kũhũndũka mũrĩkoragwo mũgitĩrĩtwo nĩ Ngai hĩndĩ ciothe. Mwathani akũmio kanitha mwega wa Ngai. Amen. Arata Ngai no tũratwarana ma ĩni na no tũrathiĩ wega na tũngĩkinyia hau ciugo nĩ njega. Ĩndĩ verse 16 ĩgatwĩra ĩndĩ mũndũ ũngĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũkristiano nĩ atige gũconoka. Wega rĩ
nĩ akumagie Ngai nĩ ũrĩa atuĩtwo rĩtwa rĩu. Taigua rĩtwa rĩega mũkristiano tũtirĩ ũyũ na tũtirĩkĩrĩire honokio nĩ ũkora ciĩmenyetwo nĩ andũ aingĩ niĩ nĩ ndahonokire onani nĩ nyenda Ngai. No ũru kũihũrĩte thĩinĩ waku ũkristiano ũrĩa ũragathĩrĩria rĩ ũranyarirĩka ũkanjia kũmena Ngai. Perigamo tukihunjiria ũhoro wacio nĩ tondũ aingĩ nĩ tumĩte kuo na tukagerera maũndũ maingĩ. Ta rĩu ingĩũria sister maĩ mama harĩa wa Matheri gĩtũmi gĩa kuma kũrĩa rĩ angĩgeria gũkũhe nĩ ũkũmenya ndwagĩrĩire gũka kanitha-inĩ wa kĩroho kanitha ũrarĩrĩrio thingu no theru no ũhoro wa ma wĩna nganja mũtũrĩre-inĩ nĩ tondũ tite angĩagire kana angĩaitũ ti maũndũ mangĩagire kũu no nĩ ũndũ nĩ arenda kũrũmĩrĩra thingu no theru no ũhoro wa ma na akaũkora nĩ ũronekera gũkũ acoke ningĩ maoke akore gũkũ ona nĩ kuanga ningĩ kwĩhĩte. Ithe nduona mũndũ ũcio na nĩ wamũtukanĩria njĩra biũ biũ nĩ acokirie mathaga mene rĩu ekũrĩa ningĩ arĩ ningĩ nĩ akora ũritũ na ũmũ ningĩ ũihũrĩte andũ-inĩ tondũ kĩgongona tamenya kĩ muoyo gĩa tũhonokirie. Amen. Kĩgongona kĩ muoyo ndungata cia Ngai cie muoyo ona iratweciria maũndũ mega harĩa hothe irĩ no nĩ ithuĩ tũroka tũtekwĩmenya na tũgoka na ũmenyi witũ wa maũndũ witũ. Mwathani arotũiguĩra tha na tũrĩkĩrĩrie tũkĩrũgama kanitha wa Ngai na ciugo icio cia verse 16 ĩndĩ mũndũ angĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũkristiano nĩ atige gũconoka. Ũguo noguo ingĩũmĩrĩria arata Mwathani gĩconoko nĩ tũkũgerera kĩingĩ no tiga ndũkamake nĩ tondũ Jesu Kristo arutirwo nguo mũthenya barigici akĩohwo matama mũthenya barigici noguo Peter aratũruta na noguo naniĩ mũthenya wa mũthĩ ingĩenda kanitha wa Ngai twĩkage. Joji Ngai Mwathani arogũteithia ũgĩcira ũhoro wa rwĩmbo twainĩirwo Sunday Ngai ahoyagwo atĩa na niĩ ndĩkĩrĩrie na mahoya njĩre mũthamaki ũrĩ tha nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra. O rĩngĩ Jehova Ngai nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai rĩtwa rĩaku nĩ rĩega na nĩ rĩamũre hĩndĩ ciothe nĩrĩo Mwathani watũbundithia kũgerera rĩo Ngai ithe witũ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku Ngai ithe witũ nĩkĩo warĩkanĩire na theru aku Mwathani watũthomithia kũgerera ndungata na ngombo ya wĩra waku Peter atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũnyarirĩka nĩ tondũ rĩ gũkũ thĩ ĩno tũrĩ na mwĩrĩ tũmenyage ũguo noguo ũrĩa tũtũkĩtie ekirwo ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũcambĩrio rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu Kristo tũmenyage onake nĩ acambirio kũna ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũmenwo nĩ tondũ tũrĩ akristiano tũikare twĩyũmĩrĩirie no nĩ watũruta watwĩra hĩndĩ ciothe tũikare tũkwĩhokete na tũgĩkaga maũndũ marĩa ma ũthingu na tũkĩgeragia hĩndĩ ciothe gũkorwo nyũmba-inĩ yaku hĩndĩ ciothe. Ngoro citũ nĩcio nyũmba yaku Jehova ũratwĩra tũikarage tũcithambĩtie hĩndĩ ciothe Mwathani. Ndagũtĩa nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku kĩega Ngai ithe witũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũraga tene na tene. Nĩ tũgũthiĩ na mbere Ngai ithe witũ na service mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtĩa nĩ hau watwĩhokera Ngai ithe witũ amũkĩra ngumo na ũgoci. Ndanĩrĩra Ngai ithe witũ kĩgongona-inĩ ndauga gũthera nĩwe Jesu Kristo gũthera nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũthera nĩwe Jesu Kristo gũthera nĩwe Jesu Kristo. Ũkotuonie ũrĩa wagĩrĩire kũhoywo nĩ tondũ no ũratũruta ũkotuonie nĩgetha arĩa othe Ngai ithe witũ matakũĩ makũmenye kũgerera Ngai ithe witũ ũrĩa ũtũrutĩte. Ũkamwathani ũkaroa Ngai ũkoteithia kĩgongona gĩa Theophilus hĩndĩ ĩno tũgũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ mekagwo Ngai ithe witũ. Reke Ngai ithe witũ ũtwehererie ũkawaida ũtwehererie mũtugo Jehova. Reke tũkoragwo hĩndĩ ciothe tũpeni Mwathani tũgĩgwĩtĩkĩria ũingĩre ngoro-inĩ citũ tũcerere na njĩra Ngai ithe witũ ĩrĩa ũkwenda nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Gĩkeno kĩa ngoro yakwa nĩ atĩ nĩ watũruta Mwathani na watũruta wendete Jehova Ngai. Amũkĩra igongona rĩa ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa niĩ mwandĩki kana ũrĩa watũmĩra Ngai ithe witũ rũciinĩ wa ũmũthĩ. Ona arĩa Ngai ithe witũ wĩhokeire Ngai ithe witũ ũtungata gũthiĩ na mbere ndameteria hinya waku Mwathani Jesu. Ndameteria ũhotani ũrĩa umaga kũrĩ we. Ndameteria Ngai ithe witũ kwararamia injiri yaku. Ndameteria Ngai ithe witũ ũtaũku ũrĩa umĩte kũrĩ we Jehova. Ona arĩa othe Ngai ithe witũ mokĩte kũrĩithio Mwathani ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũkorwo hamwe na ngoro ciao. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũthagathaga nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra gũtũririkana nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndarigĩrĩria mũthamaki ũrĩ tha na gũkwĩra gũthera nĩwe Jesu Kristo gũthera nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesu ndahoya na ndetĩkia. Amen. Amen. Amen.
gũgũkenia ũkenagia atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũgũkenia. Gũkũhoya ũhoya gwatĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũhoya. Ũgoca gwatĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũhoya. Ũgoca gwatĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũhoya. Wĩnagĩrwo atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũinĩra. Ũnagĩrwo atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũhoya. Ũkenagia atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũgũkenia. Ũkenagia atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũgũkenia. Ũhoyagwo atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũhoya. Gũkũinĩra ũhoyagwo atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa nyonia tukũhoe. Ũhoyagwo atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũhoya. Mũthenya wa ũmũthĩ ũhoyagwo atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũhoya. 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 Ũrutagĩrwo atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũinĩra. Ũinagĩrwo atĩa Ngai hĩndĩ ĩrenda gũkũinĩra. Ũinagĩrwo atĩa tũkũinĩre ũkene gĩtĩ-inĩ kĩonene tuonie tu. Ũrutagĩrwo atĩa Ngai
tũbundithie gũgũthathaiya, tuonie gũgũthathaiya nĩguo tũkũrutĩra igongona rĩrĩ rĩa gũgũkenia, tuonie tũgũgũkĩbatiĩ gũgũkenia atĩa, wainagĩrwo atĩa nĩguo ũgakena wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Anethuri 24 marutaga tia thũmbĩ nĩguo magagũkenia wĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Tuonie mũthenya wa ũmũthĩ ciũmbe inya iria ci muoyo cigũthathayagia atĩa nĩguo ũgakena wĩ mũciĩ-inĩ wa matu-inĩ. Indo tuonie ũrĩa ũtukanagĩrio ũbumba ũgacinĩra ũkaigua ngoro yaku yakena. Tũgũcinĩre ũbumba rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ kũhetũkĩra mahoya maitũ mahane ũbumba harĩwe, tũkĩambararia moko maitũ ndũkone moko ma magigi, tũkĩambararia gũthaithana gwitũ mĩgambo itũ ndĩgakorwo no inegene tũrakũhũrĩra. Oi mũthamaki ndũtuonie tu, tũtigakorwo no wĩra wa mana tũraruta, tũtigakorwo no mahinda maitũ tũrata, ndũtuonie ũthathayagia atĩa, ndũtũhithũrĩrie, tũtigakorwo no wĩra wa tũhũ tũreka, tũtigakorwo tũhũthĩrire tigiti wa tũhũ, tũtigakorwo nĩ mathaa maitũ ma tũhũ, tũtigakorwo nĩ maguta maitũ ma tũhũ. Tuonie tũgũgũthathaiya atĩa, tuonie ũthathayagia atĩa, tuonie nĩkĩ tũbatiĩ gwĩka, tondũ twĩ gũkũ nĩ ũndũ waku, tũkire nĩ ũndũ waku, tũkire tũkũmathie, tũkire tũgwethe, tũkire tũgwethe, twĩ haha nĩ ũndũ waku Ngai, twĩ haha tu nĩ ũndũ waku. Nĩ tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ, tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, tũkire tũkĩte nĩ ũndũ waku, tũkire tũnyotete nĩ ũndũ waku, tũkire tũng'arĩte nĩ ũndũ waku, tũkire tũtanyaratia twanyerera thĩinĩ wa hĩa cia kĩgongona, tũkire nĩguo tũcemanie nao. Tuonie Ngai, tuonie Jesu, nĩgũka tũkire, ti wĩra ũngĩ tũtiwagire, twĩna mawĩra maingĩ no tũmagĩire kene tuoka. Tuonie ũthathayagio atĩa, tuonie ũgocagwo atĩa, tuonie wambararagio atĩa, tuonie ũtugagwo atĩa, tuonie ũrutagĩrwo atĩa, tuonie ũmathagio atĩa. Joshua eni Ngai hana kuhoire ati ukihingura nde tuonie Ngai ndairenda kuoga mwana eni ndirenda kuhoera wĩra wakwa kuhoya ati Ngai ndenda kuhoera ciana ciakwa gucihoera ati ndenda kuhoera gĩikaro gĩakwa gũkĩhoera atĩa. Oi ndũnyonie ũrĩa Joshua mahoire nĩwe ũrĩ karũgama, ũrĩa Elija mahoyaga akaigĩrĩra mwana mũkuũ akamũigĩrĩra guoko mwana akariũka agacĩra kwĩ mũtumia watigĩtie kamũtu. Haleluya, agakorwo akuongerereka
Elisha mahoya ngate Nende na nyota ya hinyoshio wa mahoya Hinyoshio wa mahoya Nena nyota na nguo Hinyoshio wa mahoya Hinyoshio nyota shio gahi Nenda Hinyoshio negwodera uheda Oi Jehokera hinyoshio Jehokera tu Jioni adenda hinyoshio Nirenda hinyoshio wa mahoya Nirafatara hinyoshio Atenda igerera keibage kairu Nena nyota ya hinyoshio Haya Hinyoshia mundu arahoya na maundu magekeka itia hinyoshio wira ijaharurukiria hinyoshio wa mahoya uguo hana mahoyaga maundu makahanika ori Elisha mahoyaga mwaki ukauma iguru uguo Elisha mahoyaga ori Paulo na Sila mahoyaga hinyoshio twina bata naguo tuharurukirie Rekereria hinyoshio kuri andu aku rekereria hinyoshio kuri andu aku hinya wa mahoya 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 mwaki wa mahoya mwaki wa mahoya mwaki wa mahoya mwaki wa mahoya Rekereria mwaki wa mahoya twenda gukuhoya ta ciana rekereria mwaki wa mahoya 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 twenda gukua hinya wa mahoya twenda gukua hinya wa mahoya twenda gukua mwaki wa mahoya undu wothe turiigagirira undu wothe turihoyagira tondu twenda mwaki wa mahoya
koro wako haneka. Turenda mwaki wa maoya. Hallelujah, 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 hallelujah. Rekereria mwaki wa mahoya, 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 rekereria mwaki thĩinĩ witũ, rekereria mwaki thĩinĩ witũ, rekereria mwaki wa mahoya thĩinĩ witũ. Consume us, consume us, Lord, consume us, Lord, consume us, Father, consume us, Lord, consume us. Hey, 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 Lord. Ramamayando bozikayanda ramama, ramamozikayanda ramamayande, ramamoyanda bozikayanda ramamayanda, rokayandere boziyanda, rakayandere momosayandere ba, rekayanda ramamayanda raboyande, rekayandere bozayanda, rakayanda ramamayando, reboziyakayanda ramamayanda, rekoyo reboziyaya, ramama zakayandere banda, reboziyakayanda bo, rebayandere bozayanda rabo, rekayandere bo, rebazakayanda ramama, rebabazoyondore, rekayandere babaza, remamayanda rababo, rekayando, remaziyaraba, rakayanda ramo, raboziyaraba. Hey, hallelujah. Hey, remamazokayanda. Consume us, Lord. Consume us, Lord. Continue consuming us. Rekereria mwaki. Rienda mbere kurekereria mwaki. Rienda mbere kurekereria mwaki. Reke mwaki wa maoyo utushine mpaka tuive, mpaka tukame. Achiria moto, achiria Yesu, achiria Baba, achiria moto, achiria moto, achiria moto Yesu, achiria moto wa uombezi ndani yetu, achiria Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu. Nimekuja nikuabudu Baba, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu Baba. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba. Nimekuja unisamehe Baba, nimekuja unisamehe, nimekuja unisamehe Baba, nimekuja unisamehe Yesu. Baba wa milele, Baba, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba, Baba, Baba wa milele, Baba, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba. Nimekuja unisamehe Baba, nimekuja unisamehe, nimekuja unisamehe Baba, nimekuja unikuze Baba, nimekuja unikuze, nimekuja unikuze Baba, nimekuja unikuze, nimekuja unifuze Baba, nimekuja unifunze, nimekuja unifunze Baba, nimekuja
Baba wa milele, Baba wa milele, Yesu, Baba wa milele, Baba wa milele, anaweza, Baba anaweza Baba, Yesu, anaweza, Baba anaweza Bwana, Yesu, anaweza, Yesu, anaweza Bwana, Baba anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, Yesu, anaweza Bwana, Yesu, anaweza tukiomba, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, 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 Baba anaweza, anaweza, Yesu unaweza. Hakuna jambo ngumu mbele zako Baba, hakuna jambo ngumu mbele zako Yesu. Tufanye uombezi mchana huu wa leo, tufanye uombezi Yesu, tufanye uombezi, tufanye uombezi, tufanye uombezi, uombezi ambao wako na moto, uombezi ambao wako na nguvu, uombezi ambao wa mashujaa, uombezi ambao uogopi, uombezi ambao wamejazwa na Roho, uombezi ambao wako na moto, uombezi ambao wana moto. Tunataka kuwa waombezi, lakini ni uombezi ambao wamejazwa moto, uombezi ambao wamejazwa nguvu, uombezi ambao wamebeba hai. omba, omba, Tufanye uombezi Mfalme, tufanye uombezi, uachilie moto ya uombezi, uachilie nguvu ya uombezi, tuachilie Bwana, tuachilie moto wako Yesu, achilia moto, achilia moto Mfalme, achilia moto ya uombezi ndani yetu, achilia moto ya uombezi, achilia moto ya uombezi ndani yetu, achilia moto ya uombezi, achilia moto ya uombezi, achilia Mfalme, achilia Yesu, achilia moto ya uombezi, achilia moto, achilia moto ya uombezi, achilia Mfalme, Mfalme wa ajabu, achilia moto ya uombezi. kanisa omba, omba, tafute uso wa Bwana, Yesu, tufanye uombezi, tufanye uombezi, Yesu, tufanye uombezi. Waliojaza moto, waombezi ambao wamebeba moto, waombezi ambao wakisema ni kuomba wanatoa moto. Twaigirira maundu ni kumahoera. They cannot resist the power that we are holding. They cannot resist the Holy Ghost fire that we are carrying. Hori mazikayanda na mamohanda kina kanua-inĩ gakwa njĩkĩra ndĩrĩmbũke hane mwaki moko-inĩ makwa, mekĩre ndĩrĩmbũke hane mwaki, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia ndaturia maru nĩ gũkĩhoera gĩkarĩrĩmbũka mwaki. Ndĩrenda ũnjiyũrie mwaki wa mahoya,
mazika yandara mamosiana reka yandara mamosayana reka yandara mamosayana reka yandori mamosayana reka yandara mamosayana Rekayana mamosaya, rekayana mamosaya, mamosikayana. Tumekuja tujaze moto, tumekuja tujaze moto, tumekuja tujaze moto, tumekuja tujaze moto, tumekuja kubeba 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 moto. Omba tujaze moto, twaomba tujaze, twaomba tujaze moto, twaomba tujaze, twaomba tufanye moto, twaomba tufanye moto. Dua mugeshika kihana mwakika duageshika kihana mwaki ndira twekaniria ritho ciakwa kathingerere mokaga mwaki kathingeshinaga magongona mothe. Hey! Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Twaomba tufanye moto. Change us to becoming a consuming fire. Tugarure ututuishika ciaku cia mwaki, tugarure ututue gicika giaku kia mwaki. Hindi iria wagarurire Gideoni igituika gicika kia mwaki, ona magongona maithe matiahotire kumuhitiria. Jesus,
break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every vyombo zitulie. We worship you, Jesus. Nitwagutia, twakwambararia, ona nitwakunenehia. Amukira ngumo na ũgooci na rĩrĩ irogũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonane.
Jedi,